Niura atuthikiria kana turamenya atia we Inoro uko ndani ya Inoro ni ndumiririo yaku nguhi uratutumira ni gukorwo gitwirorera kuria Facebook live tugakorwo tugikuona wega na thank you so much mwikari wa Naikuru 88.9 FM frequency yaku tukihoka murata mukira wega kore mushi wa Nyeri 97.8 FM asanteni sana kore Londiani 89.9 FM ugithi na mbere na gugituthikiriria ni thereruka Monday ino ya tariki 23 June. Andũ rĩothe matwandĩkire Ngai wa mwero marathima aromeka maũndũ mamagegania mũthenya wa ũmũthĩ tuguthoma kiugo aro kinini tu muno makiria muthikiriria wa Inoro FM riu ciandite wega itigete ndeke 10 ciande wega thaa 11 rucini ruru rwa muthenya wa umuthi hari kiugo gukoragwo ngirora thiini wa Johana 11 muhari wa mirongo ina maandiko maya makoragwo makiuga nake Jesu akimwira atiriri githidi kwirira ati gokoro ni ugwitikia ni ukuona riri wa Ngai ritwa rithe witu rirogocwo uyu ni Maritha arakorwo akiaririo ni Jesu akaririkanio githidi kwirira wakoro ni ugwitikia ni ukuona riri wa Ngai haha ni haria brother yake arakorwo akuite nake Jesu akoya matuko oro maiganona agigathi kwa Lazaro na athi kwa Lazaro agakora mundu gwitwo Martha na agakora mundu gwitwo Miriam makirira na magicakaya na ndore meko mamarigicirie makoria mundu uyu wahota gukorwo akihonia mutumumu ri githe ndangira hotire kuhonia murata wake tondu Lazaro ari murata wa Jesu no Jesu ndokire muthenya uria aetirwo ni murwaru arekire nginya akue na githikuo na kinina matuko oro mana no ni hari kaundu karangenia muno makiria na niko ngwenda muthikiriria wa Inoro FM rucini wa umuthi ukorwo kinyita thiini wa Johana 11 muhari wa 40 Jesu aramwira atiriri itondu ni aracoka kariuki Lazaro aramwira atiriri hindi arauga kishugo ici ciramba guka hindi arauga ati Jesu akiuga atiriri eherie ihiga no Maritha mwari wa nyina no cio wakwite akira Jesu atiriri mwathani riu mbirira ni iranunga uru muno undu uria ni undu aikarite mbirira-ini mithenya ina arakora kionia mwathani atiriri ona kweheria higari uhoro ucio ndungihotekeka no Jesu akamwira atiriri na githidi kwirire wona wetikia ni ukuona riri wa Ngai rucini rwa muthenya wa umuthi ndiwe ni undu uriku ucio we ureciria ndungihotekeka ndiwe ni undu uriku ucio urona ta Ngai atangihota gugwikira ndiwe ni kirima kiriku kiu urona ta Ngai atangihota gukinyihia ndiwe ni wira uriku ucio urona Ngai atangihota gukuhe ona ndiwe ni kiu urona ta Ngai atangihota gwika no ni ngwenda ngwire o ciugo iria Jesu erire Martha ati wona wetikia ni ukuona riri wa Ngai in other words ni kuga wona wetikia maundu macio urona ta matangihotekeka ni mekuhotekeka tondu kiugo kiuga atiriri bendire meherithie ihigari Jesu ni gwita etire Lazaro akira Lazaro acoke muoyo na akiuga ohoro matama mari ohetwo na Lazaro agicoka muoyo na we rucini rwa muthenya wa umuthi ni kwenda nguririkane kiugo kia Ngai kiugite tungikuona kawitikio kanini ni karutaga wira na guo witikio ni kugia na uma wa maundu mari matariho ta meho na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi kire kirugamite gatagati ka we na kirathimo giaku ni gwitikia na githe ndikurire wona wetikia ni ukuona riri wa Ngai na githe ndikurire wona wetikia ni ukuona hinya wa Ngai na githe ndikurire wona wetikia ni ukuona Ngai agika maundu manene makiria ma maria we ungiciria makiria ma maria we ungiona makiria ma maria we ungithima na hakiri ciaku ndiu kana ni uyu kuona riri wa Ngai ni kuga ati ndira Ngai wona riri wake maundu ni macenjagia twiraga Ngai tutirire githithi no ni ngwenda imagine kuona riri wa Ngai kuona wega wa Ngai rucini rwa muthenya wa umuthi kire gigotuma wone riri wa Ngai no gwitikia etikia ukiumagara ati ndugucoka moko matheri etikia ugithi gwetha wira ucio ati Ngai ni agukorwo akinyite ku mbere etikia ugithi kurwa murwaru ucio ati Ngai ni akumuhonia kaundu kau karagutanga gura kindu gitagwo witikio kana korwo wina kindu gitagwo witikio tondu witikio ni currency ya matuini witikio nikio kindu nicio bia cia matuini nicio iguraga maundu macio monekana ata matangihotekeka kana kindu kiria giothe wendaga nigetha ukigura thiini wa thino ya kiroho ukiguraga na currency itagwo witikio na githe ndikwirire wona wetikia ni kuona riri wa Ngai rucini rwa muthenya wa umuthi mwana witu ona wetikia na ni kuona riri wa Ngai kiugo kia muthenya wa umuthi kiuma thiini wa Johana 11 na muhari wa 40 amen Wanjiru mwana waku twiragwo witikio ni utumaga irima ashigina shiga githenga witikio wa mundu ni umutwaraga kuraihu niki witikitio muthi
na witikitie Ngai na njira ihana atia eke tumwitikie otogo akarura akorwo agitwira rucini rwa umuthi na tutigatuika a guconoka na gutire hindi tugatuika a guthekererwo tumwihoke eta Ayubu tumwihoke ta Hana tumwihoke na tumurumirire na tumwathikire hatari nganja na wona ta mwihoka ni agutuigwa na ni tukuna riri wa Ngai thiini wa ritwa ria Kristo Jesu ngatho cia mwanya ni ndorete muthite na bena gutwandikira rucini rwega rustigarite oro ndagika ciganona ni ithathatu kana ni ithano ciande wega thaa 11 ngoro ngithoma andu maiganona ndikana tuko tukiamukira thimu igire kana ithatu Sarafina Kinyanji thank you so much rauga makarura ngithire wa Njiru ni mundu ugwitwo Sarafina na ugakorwo kiuga mitambo-ini sana twetikia kuona wega wa Ngai ni ngatho mundu gwito Ndirango wa Famko kuma kore muno wa Sagana kanjira arahura James Murithi wa Kang'ara na Maine wa Maguru mwikitwe hamwe muno makiria ngithire Dr. wa Kang'ara na Professor Kivijo etagwo Mary kore muno wa Kirinyaga thank you arahura mwalimu Jagoni na Dr. Paul Kivijo na Dr. wa Kang'ara OGW Michael Njogu wa kore muno wa Kifirigo Kirinyaga arahura Shosho Paris na Dr. wa Kang'ara etagwo Kanyithe Dancers Morio Kimoshuvi wa Gathabi Kirinyaga wa Karua Dimitambo-ini wega ta wega tukuga thank you amen and amen rathimwo muno makiria etagwo Mzee Njogo thank you hai madam Wakarush twi hamwe Inoro FM Meja Samuel Wango Bediki na mundu ugwitwo Rev Kavaru toma muno akuga etagwo Boni wa Kavaru na mundu ugwitwo Githweko-ine wa Kamasharia Thegi muno githua koine wa Kamasharia na patron ndagitari murithi wa Kang'ara COGW ni arahukitio wega akageithia fans othe aria makirego ku 254 na aria gimakireja wa vorori Ngai amarathime Kanyi Dancer thank you so much ntokona mushifi karaki mushifi wa Gathabi kuma kore Kirinyaga ira twakire kore mushi wa Kirinyaga asanteni sana turaina ihinda riega aria marakirikwo ni maragituhe utumira bisha videos ona gugitumenyithia no wera mweki murutete wera vyo Maina wa Magoro barikiweni Ndirango wa Famko wa Sagana ona edo kigaithike rucini rwega turi hamwe muno fa urongoge wa kore kibao-ini Mungu akubariki zaidi na zaidi ona emurata witu kiumia gia kirathimo gwitwo Emma wikora mushi wa Munyuthika SMS ya 22989 atuthiete na mbere na gukimia mukira wega ta wega tari mundu gwitwo Wajaro wa Jokara Santi Boni wa Kavaru onawe Mwagi wa Gashiriwe kore Bahatika huo God bless you ona emurata witu witagwo Gitau wa Tarbo nitwa kuona wedu sharagirwo na hanini muri na Maiko Jogu wa kore ya Kivirigwi ona Ndegwa Nyandarua Nyamatamu Products and Butchery haria OJ Membli Ruiro urauga mutikire na oru thank you so much kuriwe uthite na mbere na gutwandikira Ngai wamwe arokorathima Ngai wamwe arogwika wega tunaleka ithatu ciande wega thaa 11 tukoro tukiamukira thimu oro igire tugite tiko Wanjiru ni namba shito ni ndo awe mugeni uratuthikiriria ria mbere namba ni 0722207920 na 0735898989 benyo guko ni tugwikira tukionanagia nawe ni ngatho muthikiriria witu Anna Ngima wa Karatina tugithireruka good morning kwega bio Ndirango Gaitharia wa Karua hau ndagitheka muno makiria ndimwona ndithagio kiugo kiu giake ni kianyumiriria muno na giatuma ngena witikio muingi asante nyambe njahoe patron ndagitari murithi wa Kang'ara Maina wa Maguru na mwarimu Jago na Maiko Jogu mutithie thau na mugena wiki ndathime asante sana thank you so much rucini ruru rwega good morning good morning Inoro hello good morning morning wakagina nakire kwega bio ndamugeithia muno na Ngai aturia murathimite na muture matuku maingĩ na andũ othe Inoro amina ndeithirie andũ ating'ang'a akemwa no mere memenyere na nguo nguo ira ciroka gũkũ kuma thaa ĩmwe na nuthu imemenyere muno itono ni raguraririe mũndũ pole sana asante thank you thank you so much asante sana aria thimathite na mbere na gukorwo magitwandikira na gutuhurira thimu tu ya muthia good morning Inoro baito ya thimu ni 0722200720 ni nawe wikora kwa 0735989989 tote kwaraniria good morning Inoro siro
Kwega biũ horo waku mũrata? Gũtirĩ na karuo nĩ tutegethĩ na ndĩ haha country bus Nĩ ũrokire? Nĩ ndokire hana thaithia mũndũ ndĩrenja ngeithĩria wa Karura hau. Ndageithĩka. Reke njara ũrĩa patron nĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Nĩguo. Kwĩna Maina wa Magũrũ arĩ Mwĩki. Nĩguo. Kwĩna Njamba wa Makutano na Mwarimũ Njago nĩ othe maikare Inoro-inĩ. Asante sana. Thank you so much. Rĩu cihandĩte wega tigete ndeke mũtu cihande wega thaa 11 ngatho nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ na ririkana twĩna kĩmanjĩka kĩa mbeca wona wacera kũrĩa mwena wa star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash tũbe tũrũgie ithaa tũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya niguo tukumenyithia uria kurathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kanandiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko. Ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe. Ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona. Ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa atangĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Tũtũragio nĩ Ngai nĩ tha ciake itũtũragia igũthinga mũno Ngai wa Isiraeli ũcio nĩwe ũtũrũmbũyagia. Tũtũragio nĩ Ngai nĩ tha ciake itũtũragia igũthinga mũno Ngai wa yabakie gũtũra ndagĩrĩire gũkua nĩ kwendwo ndendirwo ngĩrekerwo mehia ngĩkirĩrĩrio waganu wakwa wothe ingiuga ndarĩ mwega kũu no kwĩhenia nĩ tha ndaiguĩrĩirwo nĩ mũtharabai-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Karubarĩ mũtharabai-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire. Kĩndũ gĩothe kĩega nĩ kĩrĩ thogora nĩkĩnogagĩrwo nĩkĩo muoyo wakwa waitĩirwo thakame. Mũndũ tarĩ wehia akĩambwo mũtĩ-inĩ mwana wa rwendo Ngai akĩreka kue ingiuga ndarĩ mwega kũu no kwĩhenia nĩ tha ndaiguĩrĩirwo nĩ mũtharabai-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Karubarĩ mũtharabai-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire.
gwĩkatia mũnjia horo akĩoya mũgendi akĩmuonereria mũtharaba-inĩ ikĩo-inĩ gitũ ibeca-inĩ citũ nĩ mũtharaba-inĩ mũtharaba-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvari mũtharaba-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire rĩu ndĩ mũgendi ũrorete kwao ndĩ na marũa marĩa moimire mbaru-inĩ cia Mwathani rĩrĩa thakame yake yanyũrũrũkire yatukana na tĩri ũrĩa wanyũmbire ikĩo-inĩ gĩakwa ibeca-inĩ ciakwa nĩ mũtharaba-inĩ mũtharaba-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvari mũtharaba-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire gĩkuo kĩgwakuire nĩ gĩatũiganire ciana cia wĩtĩkio nĩtũtwĩtwagagio thamaki-inĩ wa ithe tũtirĩ gũcirithio na kana gũtuĩrwo nĩ twarĩirwo thirĩ rĩrĩa twetĩkirie ikĩo-inĩ gitũ ibeca-inĩ citũ nĩ mũtharaba-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvari mũtharaba-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire mũtharaba-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire Ano yo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inooro mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte Inooro mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũhiũ. Thank you so much. Wenda gĩtharĩ kĩega mũcamo mwe. Aya, gũkũ nĩ kwa Inooro FM rũcinĩ rwega. Nĩ ngatho nĩ ũrathi na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ rĩu ciandĩte wega thaa 11 na ndagĩka oro 8 ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu iria cirathi na mbere na kũingĩra ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa we wĩtĩkĩrĩte kwarahũka rũcinĩ rũrũ rwega na ũgacagũrĩra mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩgetha ũkorwo kĩrathimwo hatarĩ na nganja nĩ tũramenya atĩ tũkĩrĩkia tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ no tũgũkorwo tuonete riri wa Ngai. Mũrimũ Njago nĩ thengiũ mũno makĩria ũranjĩra tũmũkumia Yesu Kristo mũndũ gwĩtwo William Kabugi kuma kũrĩ mwena wa Mathira ndakuona Kariuki Mũcibi wa Gathambi nĩ ngukuonete, thank you so much, na mũgo wa Bidan wĩ kũrĩa mwena wa Gacharage Kinyona, thank you so much nĩ ũkorwo mitambo-inĩ.
Eni na ikerekare rito ria kere no turathi na mbere na gwikuririkania na gwikuumiriria na gukwira mbeca cia kwarembesha maisha ni cia mundu wothe ni cia muthikiriria wothe uri uragituthikiriria uri okinyetie miaka 18 uri urakirumirira mawatho na mikana ni akuhota gukorwa kiinuka na ciringi 10,000 tugathi na mbere na gwikwira uhinye 2*272*1# na ndumegani ati kuhinya na beno gutire marihi na ni ukioyo kihura thimu kana uketuma SMS kana ona kaundu ona kariko ni urabatira gukorwo wina credit thimu-ini yaku no kuhinya na beno ya *272*1# urabatira gukorwo wina credit bata ni urumirire prompt iria iguka thimu-ini yaku tugicera kuria kwarembesha maisha tugakwira 10,000 no winuke nacio muthi hatari na gaja ni *272*1# gore mwena wa Facebook ya Inoro ni gatho ni uthite na mbere na gutwandikira ni gatho muno makiria kiumia giki ari Monday ya mwenye muno makiria Monday turakorwo tukiuga ati wega wa Ngai ni gutwarana hamwe na ithuĩ. Thank you so much kuri mundu ugwitwo Githĩnji Njuguna rajira Four Wheels Wholesale mwithini muno makiria mundu ugwitwo Brownie Pinches nimekuona. Davies Makufi nimeona wewe na Rachel Jenga, thank you so much. Asante sana Rachel Jegani umewaria mara represent na Korea diaspora thegi muno bakito na mutumia waku murekore mwena wa UK na murata wa nyugo itoshe asanteni sana mugituthikiriria mwihari hetagwo Oxford tugishero ku mushie wa diaspora eturage kwa Stephen Ndongo thegi muno kinyitanira na ithuĩ Korea mwena wa Scotland asante sana tuwakiona na Hashon wa ng'ombe mutungatiri ni gatho wikora mwena wa PA Korea USA ona murata witu Peter Gashaw wikora siato ni gatho gututhikiriria mukera wake hoto kuma Kabathi Ngai akurathime na gwike wega nitwakuona ona wewe wikora kwa 22989 ta Emma asanteni sana ni mundu reita Philip Kamado thamete haria hetagwo Zimmerman one can stage ya duthi ona murata witu wikoria gugitagwo kwa sister Damaris Mwihaki Kayole Central nitwakiona ona murata ungi witu haha arauga ithuĩ twarahukite turi na thayo na ithuĩ tutire na oru turahoya Ngai athie na mbere na gutwenda na Ngai athie na mbere na gutwarana na ithuĩ ucio ni Elda Njiri wa PCA Jerusalem Korea Gilgil barikiwa sana mwagi wa gashiri wa Bahatika huho ndugitinde wega muthenya wa kirathimo onawe mundu gwitwo Emma kuma Korea gwitagwo Munyu Thika twakuona kiumia giki wajiruri nikio kiumia gugicira tukuingira kia anniversary ya mbere ya mirurungano mweri 25 niguo Wednesday niguo Gen Z matafanirie mirurungano wa makirie no kenainia bururi witu wa Kenya na the yothe na koguo ni kiumia andu ingi megukorwo makirumura ironda andu ao makuire tariki 25 you know angi makionja kuri na andu maturaga na ironda nginya umuthe koguo kiumia ni kiumia tukuhoya Ngai muno makiria etikire kuhonia ngoro cia andu aria othe mahutirio niguo na mweri 25 ri kuratuika ati no ugatafanio mahoya magukiririkana andu acio hihi makorirwo magikuhindia mirurungano ndiracaya muno makiria na ngahoya muno makiria ati andu aria magathie tutikana kona kiririkano gia gikuo andu aria mahuthikaga ni ateti na rikorwo mucemani ucio wakorwo mucemani wa thayo wa kuhoya tu gutari kwananga indo cia bururi gutari gucina indo ciene gutari kuiya matuka mene you know na gutari gutumirwo guns ukorwo tu ni mucemani wa mahoya na mucemani wa kumaririkana ndionete mundu TikTok na ndiraigwa angenia muno makiria mwanake uronekana ungimutuira cira na kumuona ri no mutuire cira uria gutari tondu ona ni arai na midira no arauga atiriri nitugeretie maundu maingi muno makiria but this time round katangigeria mahoya tuthi na Bible na tuhoe na ndiraigwa thiini wa ngoro yakwa kau ni kahaithia kega muno makiria ngwiciria turi ona mbegu cia Ngai guku itigarite tondu Ngai witu ndari erekirie matigari nima mahoya ni kindu gia bata na ni kindu gikona na hinya muno and you can never go wrong with prayers riu thina kaingi ugiukaga o mundu akiri na uria we arona gukiagirire
no ni wega ugithie na mbere na ukiririkana aria macayagira bururi aria makorirwo ni undu wa maundu maritu twamenya ciana ici ni ciana cia gitigire manyina, ici ni ciana ciatigire ciana ciao, ani andu magitigire family ciao au magikirwirira kindu gigwitwo rights ciao. Ngai arotuteithia, Ngai arotuiguira tha. Ngai nendete bururi witu wa Kenya, anikio tugikinyite ha tugikinyite. Tukerwo tugika maundu tugekaga na ugi na tukiaria miario tukaragia na ugi. Akorwo ni mutongoria agakiaria miario ina ugi, miario itarashugira ngui kana miario itarashugira rumena, miario iraka, miario irateithia. Ona kanitha-ini tugakorwo na miario miega, miario ya kumaniriria, miario ya gwaka, miario ya guteithania. Na kiumia giki Ngai arotuhe hinya na Ngai arothie na mbere na kunyitanira na ithue. Ona guikaire ugo guikaire na tugietereire tugikiugaga tugietereire ritugagikorwo na ballot ya 2027 ihinda riu ritigarite turahoya o maundu mega, maundu ma thayo, bururi wina thayo, maundu ni monekaga magikika, no kugikorwo gutakire na thayo ona mundu agikigeria ari wiki gutiro ndu agikihota. Uiguano unity ni andu maiguaine ni tuthia kuraihu. Na tutingenda bururi witu ingire ta mabũrũri maria tuonete makirua guku haro ti kabica kega, koguo twakihoya ati Ngai ni agutuiguira tha tondu ni Ngai wa matha maingi, ni Ngai wiguaga agacokia mahoya. Ciendete wega thaa 11 na ndagika 15 mathaa mega muno makiria makwamba guikiria tugucoka tucokereria. Igari Ngai turitiare wa mwena witu, uhoro wa ma yatitungia noro ni hinya, kona ngoro citu ciana guoyo yone maundu, maitho mamwere marora mangiono guthira. Nyumba ya Israeli yothe ona mayuiro nikiakuhiriria gukwa, kimaririkania kiriko Ngai erĩire maithe, na tanahingia teniariũkaga kũmarora. Ona metha fifo ya kwihoheage guciara, meciria ma mundu mariganywe kurora naku, maririkanie Ngai augite ndagatutiga.
woneka wariganire Israeli ugaikara muno komboine Babe goshiraya kondu maine gotumanu Udheri wake wamureko karegeanya kuoya na nguko wake kore hinya Ndumano yotuku rushine no kore gemi Shage gotwara hinya leo batie gukoro Nanyaryo kala gayosho ugaganage Niariukaga guturora Ngai witu etagwo Bendungu na J Wambui ruburugato niariukaga ona kuri aria matigirwo ni andu ao Ngai niariukaga kumurora ona be uraigwo kinyite mwisho twa kuhoera Ngai aroka gukurora thiini wa ritwa ria Kristo Jesu ruciarite wega thaa 11:22 ari Monday ya magegania muno makiria Monday ya mweri 23 Monday ya kwira Ngai oya ithenya riaku ya kiumia giki Ngai witu tutongorie tuika mwigitio witu tuika Ngai witu wa hakuhi ithu ni tukwihokete na tugakwihoka oro wega kuna ngoro citu ni ciaiguithirio ati gwaku nikuo tukwenda ni watwendire ni waire ngoro citu na koguo ithu tutingihota kuiguithio nduri kuo tondu ni twakuonire ni twana kuigua ithu tutingihota kuiguithio nduri kuo tondu ni twana kuona gitucerera na koguo Ngai witu ndukana turekererie ndukana tutige ndukana reke morani kai Ngai witu eko ukaga na ihenya guturora thiini wa ritwa ria Kristo Jesu ni tutago wakurwa wanyu tu. Asante sana na nititagwo Wajiro wa Fausto ikerekare rito ria keri tugitwaranite wega ndumiriri yaku igatukinyira wega silent listener haria hothe uri God bless you Ngai akurathime na gwike wega kiumia giaku kirokorwo kiri kiumia kiyuire thayo na gikeno na wendo
na Ngai arotwika wa gukinya mbere ni turamenya maundu ni maige tubangite ni turamenya twi hakuhi gukorwo tugitiriha mweri wa June tokorwo kiambiriria wari na mibango wa bangite ya mweri uyu wa June na riu ni urona muthe ni mweri 23 ukeyuria kai mibango yakwa ningi gugikara atia kai guko kuhana atia Ngai witu twiraga tugetagirira ihinda riake tondu ihinda riake no rio riega ihinda riake no rio rikinyanagira na rikinyanagira wega nondu mwega ni ati kiria Ngai augite ni kugia kigiaga na kiria Ngai augite aca na magutiri mundu ungihota gucenjia matua ma Ngai. Ngai aroteka wa gututwira matua make umuthi rimwe maundu marito ni matukoraga Ngai akigeria gutushape kana Ngai akigeria gutuiga haria arenda na tukinya haria arenda na tukinyanire na njira iria arenda nikio tukiragwo thiini wa maundu mothe igoro ya maundu mothe tugagicokagia ngatho rimwe no ushape na miaka 2 ushape na miaka 3 miaka 5 miaka 20 no undu ni ati gutiri hindi Ngai arituma ihinda riu aragushape kana ihinda riu urakigerera maundu nigetha uritwika wa kuma uhana ta thahaburi ugatwika wa gukua maundu macio matingereka ukue magerio maitu ni gutumiriria matumagiriria na gutuhe hinya magerio maitu ni gutuhigia matuhigagia na guturirikania ati Ngai witu ni akoragwo na andu ake magerio maitu matingituraga magerio maitu matituthika aca magerio maitu matitunina thiini wa ritwa ria mwathani witu amen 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 thank you ni undu wa kuria gwa 22989 taru tukiona ogwo nturona mukira wa kihoto ka mbathi turona mama Nelias wa kuria akoibia riga ndakiri na oru tuthikiririe kuma thaa 10 cia rucini William Kafugi wa Mathira ni tumukumia Yesu Kristo asante sana unene wa Yesu uroka mwarimu Jagon wa kuria kagira kadaro nawe ni twakuona na uthiete na mbere na gutuma ndumiriri yaku God bless you amina na ntukurora WhatsApp number badai thank you so much credo acio the maraigati ona ni mambiririe gututhikiriria o rucine tukuga God bless you and do you well rikana kure mwena wa rembesha maisha muci wa rembesha twina ciringi 10,000 mwana witu kora wetekira kuya thimu yaku uthi hare ha M-Pesa lipa na M-Pesa wikire paybill ito ni huthu muno makiria we horera wakarura nitwaguthuka itaumiko nitwambire tukiuma ni ukuya thimu yaku tugicera bururi ungi ukahinya hare ha star 272 star 1 hash urahinya hare ha kurira thimu ni star 272 star 1 hash mamukire besha cigana ni na tukebiriria na thereruka programa tukaria horo wa 10,000 tukiaria horo wigie hagaria ni kuma ciringi 100 tukiaria horo wigie kuria gwa athiririka ni kuma ciringi 20,000 na tukiingira kuria gwa kurikiria na kuihuria na gucoa ndukariganirwo ku turaria horo wigie ciringi 20,000 na tugakikiuga thiini wa tabarira citu maundu makoragwo me marore na thiini wa tabarira citu tukoragwo tukirora muthikiriria urio tuthikagiriria tondu ni muthikiriria wa bata kwoguo igira kuria akwarembesha maisha cera kwarembesha tukuhuthiria maundu kiumia giki reke tukuhe bia cia shopping reke tukuhe bia cia kugura tokens reke tukuhe bia cia kuhota gwika tu maundu tu kwenda gwika ona gukorwo ukihuthira fare rimwe ni agaga mundu agakorwo na stress ithio tutikwenda gukorwo na stress makuroka wira rucio igira kuria gwa star 272 star 1 hash tobe tuikiri hanini tu tuthe mutungatiri tugicokereria kwamukira rwimbo ndukanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash Ciakwa itikone mĩtheko ndũkana irio koronenie tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane kwamukira rwimbo ndukanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash
tumwihokete tutigihotwo na twamweterera ndagitushonora aturuhagirira baronarire turi toro agatuiga haraya na ndayambirira tumwihokete tutigihotwo na twamweterera ndagitushonora aturuhagirira baronarire turi toro agatuiga haraya na ndayambirira horera ogwo jiandngo reboreda kamuno makiria shira witu wari utuwo no tuwo utari shira mwega no nitukugoca Ngai uyu tutuagira shira na kihoto ciendete wega thaa 11 na ndagika 30 Wanjiru nigetha kĩega kĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ nigetha gĩa kũnyitanĩra na ndungata ya Ngai nigetha akorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ na tũhe kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ikereka rĩrĩ tũrĩa kerĩ. Thank you so much tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo ta gĩkĩ ũkorwo kĩigua kiugo kĩa Ngai na makĩria nginya ũgĩtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai reke tuge nĩ kũrathimwo kũrĩ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo marĩ haha makĩnyitanĩra na ithuĩ magĩtũthikĩrĩria kũrĩ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo makĩambĩrĩria mũthenya wao makĩharĩria nigetha maumagare magebange na mũthenya wao no matikĩrĩ ho na ithuĩ nĩ koguo ihinda ta rĩrĩ Ngai atũhete reke tũrĩhũthĩre wega ihinda rĩa kũigua kiugo gĩake reke tũhingũre ngoro citũ reke tũhingũre meciria maitũ reke tuoye ibuku rĩa Ngai kĩrĩkanĩro kĩa Ngai reke tuoye harĩa twandĩkaga nuti nigetha tũtigakorwo na ũndũ ona ũrĩkũ ũgũtuĩka wa gũtũhetũka. Alright, tutakorwo tukinyitanĩra na mũtungatĩri witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning mũtungatĩri. Good morning. Mwathani agocwo. Amen, mwathani agocwo. Amen, wĩ thayũ. Wĩ thayũ biũ makĩria. Geithia Wanjiru twĩ nake gũkũ studio. Wanjiru, good morning. Good morning. Kũhana atĩa ndungata ya Ngai? Wega biũ. Asante sana. Nĩtwakena gũkũigua na we gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ gwĩtĩkĩra witũ. Thank you. Karibu sana. Thank you mũno Ngai wa mũrathime. Amen. Mũthikĩrĩri wakwa wa Inooro FM nĩndakũgeithia rũcinĩ ndĩtagwo Evangelist Shirokei ndĩmũhonoku na nĩnyenda Ngai ũndeithia kũrĩa kanitha wa Priesthood Kamũtĩ-inĩ kũrĩa mwena wa Kiambu under my Bishop Mwangi Zakayo na nĩnyendete Ngai and I'm happy to be back again gũkorwo ngĩshare kiugo kĩa Ngai na inyuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. No mbere ya maũndũ mothe nĩ mũririkanaga nĩ tũthiaga mbere ya Ngai o ndagĩka ĩmwe tu na nĩngwenda twĩre Ngai nĩ thengio. Mũthamaki mwega nĩndagĩkwĩra nĩ thengio baba watũgũmanio rĩngĩ Ngai twaria ũhoro waku mũthamaki mwega watũhe mĩhũmũ ya muoyo watũhe matũ nĩguo tũthikĩrĩrie kĩgongona kĩa matu-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũhe mũthamaki wa matu-inĩ atĩ ũndũ ũrĩa wothe tũkwaria ũgũkorwo kĩguni thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ona maroho maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Mũthikĩrĩri wakwa ndĩrenda kuga amen. Amen. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwendaga kũhunjia o kiugo kĩnini na nĩnjũĩ nĩgĩgũkorwo gĩkĩarie kũrĩ mũthikĩrĩria witũ na kiugo kĩu gĩgũkorwo gĩkiuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo kana nĩyo ĩtagwo Acts chapter 4 verse 13 na kiugo kĩu nĩngwenda gũgĩthoma tu o hanini. Kiugo kĩngĩ kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 4 o hau 4 mũhari wa 13 kiugo kĩngĩ kĩrauga atĩrĩrĩ nao athuri a kĩama makĩgega mũno mona ũmĩrĩru wa Petro na Johana ningĩ mamenya atĩ marĩ andũ oro ũguo na matiarĩ athomu na ngwenda mũhari ũyũ wega biũ. Nao athuri a kĩama makĩgega mũno mona ũmĩrĩru wa Petro na Johana ningĩ mamenya atĩ marĩ andũ oro ũguo na matiarĩ athomu. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndoka kwarĩria mũndũ wonagwo oro ũguo onokorwo ndagĩrĩire maitho-inĩ ma andũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndoka kwarĩria mũndũ ũkoragwo wĩna ũmĩrĩru
oya te ngai agoka no ndwa mani atiriri we ndo ngai agoka ri no ni akoragwo na umathini wake ati ni njui muthenya umwe wa muthenya ngai wakwa ni agoka ni kwari na andu eri metagwo Petro na ni mari na etagwo Johana na muthenya umwe ni mathiaga hekaru-ini tondu ni matigitwo ni Jesu na makiambiriria guthi na mbere no tungata no muthenya umwe magithia handu hari na kihingo gia kuingira hekaru kiari githaka gitagwo the beautiful gate ni hari mundu waturaga monju na turaga hoyaga thendi na muthenya umwe makiingira thiini wa hekaru magicemania na kionje giki na kionje giki gikira Petro na Johana tuteithie na thendi na Petro na Johana akimera atiriri magikira atiriri ithuĩ tutire na mbeca no thiini wa ritwa ria Jesu ukira no wambiririe gwitwara na kio kinju tu gikiambiriria gwitwara gikingira thiini wa hekaru na andu aria monire na ni makioe gitwire haria kihingo-ini makiambiriria kumakana makimakio ni ngai wa Petro na hau niho marugamirie Petro thitango ati ni arathie kiringaga ciama na tiguo watho ukoragwo na riria mathire makimuthitanga magithitanga Petro na Johana mari igoti-ini matiohotire kumathitanga tondu undu wa mbere ni moya ati kionje giki gituire haha na gitire giathi toguo ni mari na wira ati ni Petro ni mahonanitie tondu kionje giki na nite kiwe uguo noguo nduka kwira mundu urathikiragia rucini rwa umuthi no korwo ni uri wonje na ndungi ni maui no korwo wira waku ni uri wonje tondu ni uthukumaga na tinyitaga moko tondu ni uhinguraga wira na thici ni ukirite rucini tene tondu urita kuhingura wira no nginya ungiuria umithio wa wira ucio wiha ndungiuga haria wira ucio ukoragwo no korwo ni uri cioneki nyingi no itikinyanagira ni tondu we andu ni monyu ukoragwo wi wonje na ringi kiria gitumaga wonje ringi ni maroho makwanyu na ringi kiria gitumaga wonje ni maundu nginya tui kuria maumaga tondu nawe ngari gwikara thi withuthuria ndumenyaga niki gikuriaga ndumenyaga niki gikuninaga ndumenyaga niki kininaga muciĩ waku ndumenyaga niki kininaga ciana ciaku ndumenyaga niki kininaga biacara ciaku ndimenyaga niki kiuragaga o undu wothe wambiriria no nginya undu ucio ugakua onawe ndui no nduka gukwira atiriri o thiini wa umiriru ucio ukoragwo hari ngai ni agukurugamiria wira uri ugutuma andu othe mamenye umiriru waku hari ngai gukiriria gwaku hari ngai ni kuri umithio tondu kiugo kia ngai kiugaga atiriri hindi ria Petro na Johana mari igoti-ini omatia makaga no kurugina thaa ici ngomi cia kwanyu ni kurugamiria thitango ati ni urenda gukira mihaka iria itakiragwo kwanyu makurugamiria thitango tokorwo ndu ni moira riaku na ritiari riega tokorwo ndu ni moe karugano gaku kaingi muno no nduka gukwira atiriri rucini rwa umuthi angikorwo Petro na Johana mende kionje giki ukira witware ndugucoka guteithio ringi ni uteithitio ni andu ihinda iraya andingi ni makukwirira tha ni uturite muturira wa kuiguira ni ihinda nake ngai akunengererie cabi wigayagire kiria urienda thiini wa ikumbi riake no tukane na andu aria angi maragoca ngai tukane na andu aria angi marutaga wira ati ngai niekaga tondu reke ingikwire kionje kiu riria kionire Petro na Johana marenda kuohwo ri kinagirira gikauga ni ni munjui ona ni mui gwitu ona ni mui kuria ni njiarirwo no korwo ndu ni makui no korwo ni mui kuria ciarirwo no korwo ni mui kuria wanahika gateo no korwo ni mui nginya biacara wanaiga ikahuka no korwo ni mui maundu maingi wanageria no rucini rwa umuthi ni makuigua ngumo ya maundu maria ngai gukorwo agwikiire ngumo ya we gukiririria ngumo we ya guturaga wi muhoni tondu rimwe ni kuri andu makororaga makariu ngai uyu hoyaga kayaga ukari tondu niguo mwitire na niguo thenire muno no reke ingikwire niguo ihiga rietuke mundu wothe wanathie kona andu aria marutaga mahiga ma wira wa kuria kware ni muhi ukiambiriria kugutha ihiga ri nduguthakira hinya muingi uthie ukiguthaga no urathie ukiguthaga no guo rietukaga na rikagia na shape iria urenda ni mani ukiririria kwa ngai ni mani umiririo kwa ngai ni mani ucambirio kwa ngai ni mani makunyararire kwa ngai no mucine rwa umuthi ngai ugukira undu umwe ugutuma utukanie ngai aguturanire na andu aria magukorwo makiruta wira kiumia giki ni mandu ni marauga economy ti njega ni mandu ingi ni marauga ni kuhiu muno no andu aria mehokete ngai either ni kware riua kana ni kure mbura Jehova we niwe mumarikagira na utheri wake oturi twiraga atiriri thiini wa ibuku ria Isaya na mutirie tukuragio ni mutirie tukuragio ni utheri wa rucini ni amu nie ni ndirie mumurikagira rucini rwa umuthi muthikiriria wa Inooro
wenda gukumireria gwirio no koro tondu ndio maro Petro na Johana makiri gwatiriri andu aya no andu oro uguo tondu ngina matiria thomu no koro ndu tumondu monaga uri uguo no koro ndu ni moe ndungihota no koro ndu ni moe hinya waku ni munini no koro ndu ngina ni moe muno maundu maku makwigie no ngai wo muthe nyago kurubaniria wira uri ugutuma andu cio moe wo ukoragwo uri uguo mambiririe gukuhe gitio ni muhindiria kiothe giki kianiriria gikiganie ni munjuwe gutire mundu ngi wathitangire Petro tondu ni mwamenyire ni manu tuiguite na gituba mbeke matungate Ngai rucine ro muthe undu uria Ngai agugwikira ni gutuma mbeke mende Ngai ni gutuma mbeke makiriririe kwa Ngai uria Ngai agwikira mucie waku uria Ngai agwikira muthuri waku uria Ngai agwikira ciana ciaku uria Ngai agwikira utungata waku no ukorwo ngina wi hau na nginya nduthiaga kanitha tondu ngina ni urigagwo mwathana ni guo gwitire Jehova niguo nie gukaire uthiaga atia mwathiria atia ngikinya haha ni mambo uria gwathirio ngikinya hau no ndu uria wamania atiriri makingai atumirio kinya hau na gitumo kinya hau na gitumi tondu ni ndaga gitumi gya gukinya hau igatuma mbingi mamwende igatuma mbingi mamucarie igatuma mbingi metike ni kuri Ngai thiini wa ritwa ria Jesu umuthi ugiukira ugithi kwara hukothie wira gondo menye atiriri kono ni njukirite matuko maingi tamaya no muthenya wa umuthi onokorwo Ngai wako ni hinya wako ni munini Ngai ni akuingirira hinya ucio ukoragwo naguo munini Ngai aroingirira wira waku Ngai aroingirira mutumia waku Ngai aroingirira kihiko giaku Ngai aroingirira ciana ciaku Ngai aroingirira utungata waku Ngai arokuingirira maundu-ini mothe aguturanire na andu aria makuingira hekaru-ini kuruta wira otoria kionte giki kiarugarugire gigithiki hekaru-ini utungata na Petro ni tondu ni kiguiro ria Ngai amwikira thiini wa ritwa ria Jesu Ngai wa muoyo amurathime. Amen. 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 Thengi muno mutungatiri. Amen. Ya kurathime na gwike wega. Amen. Mundu ngienda gukuona ngikuona ku. Mundu ngienda kunyona no ugurire thimu ni 0757 88 79 0757 88 79 72 kana no uthie nenda-ini ciakwa ciothe ndiĩtaga Shiro K na Ngai wa muoyo ni akumurathima ngina YouTube ona Facebook ona TikTok Ngai wa muoyo. Thank you so much Ngai wa muoyo na vya kurathime. Amen. Asante sana mutungatiri Shiro K gitukijire wega ciandite wega thaa 11 ndaka 40 Gia Ndung'u Shira witu. Shira witu autwire na kihoto Shira witu na todo Ngai mutwendi tumwihokete tutigihotwo na twamweterera ndangituconora aturuagirira baronaririe turi toro agatuiga haraya na ndayambirira tumwihokete tutigihotwo na twamweterera ndangituconora aturuagirira baronaririe turi toro agatuiga haraya na ndayambirira Shira wito autwire na kihoto tugerekereirio tutigiri amoyo waganu wito watwere kigishira-ini mutwendi ugeuka ugitugara Shira wito autwire na kihoto tugerekereirio tutigiri amoyo waganu wito watwere kigishira-ini mutwendi ugeuka ugitugara kona no tutwire muoyo na no twihagia mawaganu maito maiyurite thithi thakame yake yatukana na tĩri ukianirira nikuoya nagwo ringi kuona no tutwire muoyo na no twihagia mawaganu maito maiyurite thithi thakame yake
yatukana na tĩri ũkĩanĩrĩra nĩkuoya nagwo rĩngĩ cira witũ aũtuire na kĩhoto tũkĩarekereirio tũtingĩrĩha muoyo waganu witũ watwerekeire cira-inĩ mũtwendi ũgĩũka ũgĩtuthana cira witũ aũtuire na kĩhoto tũkĩarekereirio tũtingĩrĩha muoyo waganu witũ watwerekeire cira-inĩ mũtwendi ũgĩũka ũgĩtuthana watwendire mũno Ngai tũiyũrĩtwo nĩ thirĩ nduma yatumana no wanĩrĩire Eloi Eloi lama sabakithani awamohere matũrĩa mareka watwendire mũno Ngai tũiyũrĩtwo nĩ thirĩ nduma yatumana no wanĩrĩire Eloi Eloi lama sabakithani awamohere matũrĩa mareka cira witũ aũtuire na kĩhoto tũkĩarekereirio tũtingĩrĩha muoyo waganu witũ watwerekeire cira-inĩ mũtwendi ũgĩũka ũgĩtuthana cira witũ aũtuire na kĩhoto tũkĩarekereirio tũtingĩrĩha muoyo waganu witũ watwerekeire cira-inĩ mũtwendi ũgĩũka ũgĩtuthana Asante sana cira witũ aũtuire na kĩhoto Ngai etagwo Jiandungu rĩbũrũthaka mũno makĩria cira witũ Ngai niĩ no njugire na waũtuire na wendo niĩ no njugire waũtuire na tha nyingĩ mũno makĩria cira witũ mũthamaki mwega twaria kũninwo Ngai ũkĩũtua na wendo mũingĩ mũno makĩria ũkĩũtua na kĩhoto ithe wa kĩgongona gĩtheru nĩkĩo watũtũmĩire mũrũ waku wa mũmwe na nĩwe Jesu Kristo agĩũka na rĩu ũmũthĩ ngĩthiĩ mbere-inĩ yaku thakame yake niyo yonekanaga na gũbĩhia wakwa ũkaga kuonekana rĩbũrũthaka mũno makĩria rotũkinyire wega ciandĩte wega thaa 11 na dakika 47 Eni tugethererũka Monday rũcinĩ rwega SMS yaku ĩgagĩtũkinyĩra o wega ta wega na tugakorwo tũkĩmenya toguo tũthikĩrĩria ũratũthikĩrĩria tu to message tu ũratũtũmĩra ona kũgeria kuona kana ciringi ici 10,000 tũgĩũkire nacio kana nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkĩinũka nacio ona kana mbia iria ciroka na Jeff Kuria thĩinĩ wa hagaria kana nĩ ũkũhota kũinũka nacio ona iria ingĩ ciĩkuo mũthenya wothe thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe mũthikĩrĩria ũgakorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa star 272 star 1 hash kũrĩa gwa star 272 star 1 hash ndũkariganĩrwo Rembesha Maisha tũkwĩraga nĩ yaku we mũthikĩrĩria we ũkinyĩtie mĩaka 18 ũgĩthaka hĩndĩ ciothe ririkana gũthaka na wĩigĩrĩrĩki na nĩ wega kũmenya hĩndĩ ciothe betting no igũkuĩra meciria koguo ũgĩthaka na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire na Rembesha Maisha ni hetukie ni hemarwa ni BCLB license number 199. Chetegede kumine geretu maade dire gitu.
Jeff nake ambiriria yake na muthikiririe kuri urathi wira tha ici ambiririe mande yake iguti kindu kingenagia ta kuona ati ciatikira ndagika 12 mande especially on Monday. Monday is not your favorite no tukukiuga ati ki kana ki no mundu akiwa ni rudana igethinjui asa mundu ni ari favorite aru Friday no ugeni favorite yako he mundu kiuga TBT yake muthenya wa Thursday ukoragwo wi favorite right rekeshi 12 tigarite nito kwa tokia thimu cigana ona no rikane gucera kure kwa mbesha maisha ni *272*1# tukura tokia thimu 2 uguo no breda ya nyabe double adu maigana na nyabiti na mundu gwitwo Admilo King'ori wa magumu arajire mitambo-ini sana agona mundu ugwitwo atia uyu areto Jaba wa makutano ndake ndamuona MC Chapo nimeona wewe mundu ugwitwo Sister Jamuma nimeona wewe mama Nelias dina nyitana baya muhujia na niaja kama no makiria ni tugucokerera githitiguo areto mama Nelias. Haya Penuel Wainaina arahura patron kimiti Muriu, thank you so much. Na mundu ogwitwo Mugiristi wasubukia, thank you so much. Na mundu ogwitwo wa Kamano wa Kirere, thank you so much. Na mundu ogwitwo Kariuki Mushufi, God bless you. Asante. Niturakona kanyi dansa onawe na John Muthoga wa kiama theri Githumu kore kwa 22989 Smart Joka Mwaturi Molo geithika onawe Gasheri gitawar Magogo na Gasheri geithikai okoria Akiajata Center Mutheki dogitide wega Anthony Muriuki wa Gathigia Karatina Pastor Jogo Modia we Karatina ona Roja Wanyama onawe Wiyoko Umushushe wa Karatina Sun City wa Matara JM Menge kore Mlishe wa Mlima Totari tuko pamoja sana niturakiona ginya githaiga washira ethome mweya turaingi muno goko kwa 22989 masha wago igwa theka ni warahukite wega na umepotea sana rafiki yetu Madhabobu wa Makobo kigeitheka na Kanyoro wa Tiboro wa tuko pamoja sana Derito wake fiki kuma kore Geshera Nyeri County asanteni sana Lucy na Wagashiri wa Bahati geithikai muno mikari wa Korea ACK mushirika wa kanitha wa ACK Kanjo Gishogo Kirenyaga County Oregon turamushokeria gatho ni undu wa gutunyitoga ni muthenya wa ira ihinda turari na rioriega Ngai murathime na mwike wega urato uyu urothi na mbere na guthi na mbere iendelee kabisa. Tuchukue simu 2-3. Yes. Right, akora tukiigwa no imitambo ine rushine rorega. Good morning. Wakalura wanye tokorwa tama sister. Ni kwega muno. Irarigi na kauno akinya uko mushi munene wa Nyeri town stage ya gatatu kwa sababu na jabadi to gwe mu Gristo region wasubuke na Nyeri torokiwe gatenda na mutu atoridi ya Ngai murathime. Amen. Ire mundu wetoziro wa thauri mamure kwega. Ndio kwa mu Gristo na urarora gwito Nyeri. No ndakora wega uko magwa kamwana wakane kare wega ne cione kao no kire fiu manyi na wega fiu. Na gatoirie mucie. Kana kwanza gatikene na hetere muno no ndata muthenya mumoke mura wakazura ni tumunywe sai. Ameni. Na medama ne muka mutirive ro kereka gora de mera mara ko matidie ga de ne mudhuru wa guteko gutongo jiri wa generation furniture. Ani na modo to George Fashion na modo to monyo dira ko mara ko maja mutapo ni Inoro FM shotu ino tanda. Asante, thank you so much. Good morning Inoro. Ni kwega rushini, how are you? Good morning. I'm very fine. Ocho na sister Jamuna kuma kiango makerenya gai. Niguo. Deje Dr. James Mulezio kangana ni wati ya manuwa jidrigo ku kerenya ga. Na jiro mkobosi. Asante sana. Good morning Inoro. Hi, siuna shika wa Karuga. Hi. Kwega muno JM. Buliba tatali bolo. Niguo. Kara ure gena moto gweto abato corona ya papa embrogaru. Moto gweto pasya na to bolo na to tali ode mara huko. Asante sana tida wega. Thank you so much. Ashenera maditana bena gutukoro magithorera thimu citena baite ya thimu wajiro.
Ni namba citå nä 072-200-720 na no hore namba ä no ä ngä ya 0735989989. Thengio gä thä nji wa thumani wa kå rä a Shehe Mathira, onae må rata witå Kairo å rauga mä tambo nä loud and clear. Ngatho tå rä hamwe harä a Runyenjes office å ratå thikä rä ria kuma hau. Happy Monday mkurima wa kå rä a må rå ngarå Monday ya kä rathimo mwarimå kimiti wa må rä wa Bushana Primary na Junior School Gatundu North, tuko pamoja sana. Gamenyithio gari KCH 205A na Jill Sako ni Inoro FM gututhikiria wega ndereba thagia Kianjoya Top ona Reverend Joroge Gwadarua People's House of Worship thayo kuria mwena wa Mwiki Maina wa Maguru Ngai akurathime ona Pastor Gatifa kuhana atia mwena Felix Kiaria wa Gakui Kandara. God bless them. Thank you so much. Tuwe thimu o imwe tu nigetha tukorwo tukirora mathaa ma kiugo muthenya wa umuthi. Good morning Inoro. Chiro. Kwega rucini, how are you? Fine. Geithika witagwo atia? Njitagwo Bunju wa Kimondoi. Kuma mwena wa Kangũbirite Nyĩrĩ. Murega kiroko. Turiega. Niĩ ngwenda kũgeithia maitũ mũnjiari. Yes. Twinake gũkũ gwake wĩtagwo Jane Mũthĩrĩ wa Kimondo. Na ngeithie mũtumia wakwa wĩtagwo Lucy Nyambura Ngunju. Na mwarimu wathomithagia mĩaka ĩyo ya tene wĩtagwo Solomon Njaramba wa Gakunga arĩ o kũrĩa gĩciragwo cũrũ. Nĩ ageithĩke. Ndĩmere magĩe na mũthenya mwega. Tinda wega. Thank you. Basi tukinyie muthia wa thimu hau wa Njirũ. Ndakuona woya gĩkũnjo. Tutikwamũkĩra ĩngĩ ĩmwe tu. Citiĩ ndaika oro ĩmwe tu ngorongirora ndũmĩrĩri nguhĩ mwena wakwa mirore. Ngona mũndũ gĩtwo Njamba wa Makutano, ngona mũndũ gĩtwo Reverend Njoroge Gwandaro wa People's House of Worship Kagio araiga ndĩ mĩtambo-inĩ wega ta wega. Ngona mũndũ ũgũtwo Miga Steve arauga mĩtambo-inĩ. Gideon Wanyo ikĩraiga good morning. Nĩ ngatho mũno makĩria. Ngona mũndũ gĩtwo Nancy's ona mũndũ gĩtwo Guka PC. Guka PC akoragwo ari muthikiriria witu woma. Abarikiwe sana. Thimo 29 muhari wa shigana muhari wa inya thimo murango wa 29 muhari wa inya toria tutumirwo rucini ni patron ndagitari murithi wa Kang'ara HCOGW kigo kiratwira ati muthamaki anyitagia bururi na matuiro make ma kihoto no uria utwikaga mwitia wa iheo ni kuinamia au inamagia ati muthamaki uria nyitagirira kana unyitagia bururi na matuiro make ma kihoto ria tumaga bururi uyu ugakura bururi uyu ugathie na mbere bururi ugakorwo ukirugamia no uria wa gukorwo ni mwitia wa iheo ni kuinamia au inamagia. Yes, good morning Jeff. Good morning Mwanjiro. Good morning Wakarura. Kwa hiyo tina uru kwagirite bio habari ya weekend irarĩ njega tũrarĩ o gũkũ ndĩrarĩ gũkũ ira twĩna madam wa Karura ona we nĩ ũrarĩ o gũkũ na ndĩrakũiguĩte tũrarĩ kĩgoco nĩ twambĩrĩria wiki ĩngĩ na wiki ĩno tũrambĩrĩria tũthiĩ na mbere na kũririkania atongoria tũtina kabũrũri kangĩ tũgũthondeka tũthiĩ twĩhithe no gũkũ ũguo makĩaria makaririkanaga to me gũkũ kwĩna Kenya angĩ kwĩna ciana kwĩna andũ akũrũ uguo makĩaria makaririkanaga bũrũri ũti wao marĩika nĩma wĩna andũ aigana wĩna andũ milioni 53 yes they are about 48 million to 53 million na mbeũ njĩthĩ nikio gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩhakuhĩ 80%. Ũguo rĩ na mbeũ njĩthĩ nĩ kuga between the age of 18 to 35. Kuma 18 gũcoka na thĩ nginya mĩaka 13 no aingĩ. Ũguo mamenyerere mũno. Nĩguo. Wednesday ti mahoya. Ma mbeũ njĩthĩ. Maraugĩte matinauga nĩ mahoya marauga nĩ kĩririkano kĩa andũ arĩa moragirwo thĩinĩ wa mĩrũrũngano andũ arĩa manyitirwo mĩgwate na nĩ tũroria mũno tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũkĩrĩ gatiba bũrũri wathagwo nĩ gatiba na kĩ na tondũ gwĩtĩkĩrĩtio maũndũ macio rĩ metĩkĩrio marũrũngane tondũ magirio no ũragiria mũndũ wagiria noguo mathiaga makĩrehaga gĩthĩna nĩma atongoria rĩ natikana gĩtume nyamũ iria maratũmĩte last week cia kudivert na kuharagania maũndũ Diglo
Muna diglo? Tuna diglo. Sakaja rugire tiwe. Alikataa kabisa. Thank you so much muthikiriria wa Inoro. Hau no tuko tukikira gaturumu tabarira ya therukani jita kwa karira wanyu tutinda thayo no tinde murathime. Thank you nani Geto Wajiro wa Fausto muthenya mwega Monday njega. Asante. Bas hatiri undu na ithwe kana nani ndaingira nigetha tunyitanira hamwe nawe thiini wa tabarira ya kuhagaria kuma riu thaa ici nginya cihande wega thaa 4 rucini tugukorwo twi hamwe nawe ni thinashara itigaritie oro ndagika 2 tu muthikiriria karibu sana guku kwa Inoro FM hokona mumona mahinda mega na wa Fausto oro ndumwe na wa Karura riu gukiuma thaa ici nginya cihande mathaini mau mangi tugukorwo twi hamwe nawe rikana ni twambiriria kiumia kiero na mweri ni guthira urathiririkira tugucokeria ngatho ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithwi andu akuria gugwitwo mwena wa Kirinyaga. Asante sana kuria ACK Kajo, asanteni sana, turacokia ngatho ni tondu wa gukorwo mwe hamwe na munyitanire hamwe na ithwi. Haya muhewa mainari haha nigetha tumenyithie mara mari guku bururi-ini na nja wa bururi na cihandite wega riu thaa kana thinashara cia rucini mathako Inoro FM tukirikanio ni uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM ni itairiro ria umenyo na ugi. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Tuhagaria na guthiririka muciriri. Inoro ene Inoro ucie wothe uri Inoro ndutuagia tuhiu uringiria na kuiuria no kwa Inoro. Inoro ene Inoro ucie wothe uri Inoro ndutuagia tuhiu ucuacua na gukera no kwa Inoro. Inoro ene Inoro ucie wothe uri Inoro ndutuagia tuhiu uracuria na kigoco rũriĩ-inĩ. Inoro ene Inoro ucie wothe uri Inoro ndutuagia tuhiu. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega ndirehoka nĩ ũrĩkĩtie kwarahuka thayũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũrambĩrĩria kũrĩa mwena wa Nyandarua kũrĩa mĩbango ya mathiko ma MCA Bethi Wahĩto wa Njoroge ũrĩa ũrakuire kumana na mũtino mũru wa barabara kũrĩa mwena wa Naivasha rĩu ĩrĩkĩtie kwambĩrĩria na mbunge ya Nyandarua ĩgĩtongorio nĩ spika wakiri wa cira wa Iganjo nĩ yoereire mĩbango ya mathiko ĩkĩnyitanĩra na bamĩrĩ ya mũtigairĩ. Rĩrĩ ndũmĩrĩri cia macaka ithiĩte na mbere gũtũmwo kũrĩ bamĩrĩ na mwĩrĩ wa MC ũcio mwamũre rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũthamĩrio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ yaku ya Umash kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mwandĩki witũ Simon Igure nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ Wahĩto ũrathamĩirio nyũmba-inĩ ya kũiga kuo ya Umash mwena wa Naikuru thutha wa kũrutwo Naivasha mathaa-inĩ ma mĩaraho, na thutha ũcio cikaro cia mĩbango ya mathiko ciranjĩrĩria gwake mwena wa Njabi-inĩ Kĩnangobu. Spika wa mbunge ya Nyandarua wa cira wa Iganjo agwetete mũtigairĩ Wahĩto ta MC ũrarĩ na kĩo makĩria kamĩtĩ-inĩ ĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩa aratungataga ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ. Ũndũ ararĩ vice chair wa kamĩtĩ ya health na nĩ mwĩ health nĩyo ĩkĩkuaga budget nene biũ, koguo nĩ araparticipataga mũno na welfare. Njuge ararĩ mentor na mathabiga kwĩ members aingĩ arĩa nini tondũ aracavaga tamu ya gatatũ arĩ Kanjũ 203-207. Maũndũ macio mangĩ mothe nĩ hĩndĩ tũgũgĩthiĩ tũmenye nĩgetha tũkĩgĩa na mĩbango yothe. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Njabi-inĩ Kĩbũrũ Kĩirũ wa Gacomba na mũrunawe wa Kanjuĩrĩ Thuo wa Gacino arĩa magwetete Wahĩto ta mũjumbe ũracangagĩra ndereti mbunge-inĩ ya kaũntĩ na njĩra nene na ciugo thuranĩre. Mũtumia ũrarĩ na kĩo mũno wĩra-inĩ maingĩ agatũrera agatũbundithia umĩte na gĩkũrũ gwĩtagwo Sweet Lake kũrĩa twathondeka budget ya 2025-2026 koguo ararĩ wĩra-inĩ wa thirikari. Nĩ tũracakaya mũno gĩkuũ gĩake tondũ nĩ tũĩ nĩ aratũtongoretie wega na nĩ aratũnyitĩrĩire wega. Ngai e hamwe nake, reke tũmũhurũkie wega na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ na mbere wega biũ. No Bethi Wahĩto ararĩ mũtongoria mwega, mũtongoria njamba na mũndũ ũratũmenyereire na mũndũ ũratũbundithĩtie wega.
uyu tutirihire tukariganirwo ni muteti urari njamba na muteti urarwagirira bururi wega. Uria wari speaker wa bunge ya kaunti ya Naikuru Maina Kairo na uria metainio na mutigaire kifamily augite ni magite na igutha inene, akiongerera ati ona hindi meriga mucemanio wa family Wahito ndahotire gwikinyia kumana na mihango ya kiwira. Wahito ni arari mundu wa kio muno na mundu wa family na gutiri mucemanio ragaga wa family itu ya bare ya Kairo. Uria aragire no uyu turari naguo ngurika the other time no turerirwo ni tundu wa guthondeka budget, koguo ni mundu urendete wira wake pio. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Riri mbeu njithi mararĩirie mĩrũrũngano ya kũririkana arunao harĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Atongoria thirikari nĩ mamorĩtie mahĩmbĩrie mĩario ya ũiguithanio. Minister wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku aroiga ithenya-inĩ rĩa gũtabania mĩrũrũngano ĩngĩrehe hathara ya ũthũkangia wa indo, andũ ethĩ magĩrĩirwo gwĩtĩkĩra gũikara thĩ na maabitha thirikari nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũra. Aheanĩte ũhoro yarĩ kũrĩa mwena wa Embu. Watoto wetu, our sons and daughters ambao tunapenda sana, jameni, let's not participate in destruction of properties of the people of Kenya. Let's not participate in destruction of infrastructure which has taken years, which has taken taxpayers' money to put some of these infrastructures which we are destroying. Wakati tunaenda kufanya maandamano, inakuwa ni maandamano ya furugu, inakuwa ni maandamano ambayo haina amani. Ũhoro ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, nayo famĩlĩ ya kamwana karĩa karĩ na ũkũrũ wa mĩaka 12 kuma kũrĩa Rongai Kajiado ya rũgongo na karĩa kahũrirwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru no ĩrathiĩ na mbere kũgeria gwetha kĩhoto gĩako. Kennedy Onyango ahũrirwo rithathi itanyihĩire 8 mwĩrĩ-inĩ ona gũtuĩka ndarĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa yatetagia ndereti ya kĩgĩna ya mwaka mũthiru wa 2024 na nyina wa kamwana kau oigĩte ona thengia gũkorwo nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ mũgathe William Ruto na akĩrĩrwo atĩ nĩ ekũheo ũteithio wa kĩmbeca oro hamwe na gũkinyĩra kĩhoto kĩa mũriũ wake. Gũkinyagia ũmũthĩ matirĩ mona ona ndururu nĩ magĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria kĩhoto kĩa mwana wao, na nĩ riboti tũgũkorwo tũkĩamũkĩra kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ rũrũ. Ja bũrũri thirikari ya Amerika nĩ ĩteteire mwerekera ũrĩa ĩroire wa kũingĩrĩra mbara gatagatĩ ka Isiraeli na Iran. President Donald Trump rĩu arahinyĩrĩria nĩ kwagĩrĩire kũgĩa na mogarũrũku wathani-inĩ wa bũrũri wa Iran nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa thayũ wa gũtũra. Ndege cia mbara cia bũrũri wa Amerika iratharĩkĩire kĩrĩa kĩrerĩkana na iganda iria cigagwo kana ithondekagĩrwo mathaita ma nuclear, ikinya rĩrĩa rĩnyitĩtwo mbaru nĩ thirikari ya bũrũri wa Isiraeli ĩkiuga ũnyitanĩri ũcio nĩ ũkũnina ũgwati wa Iran kũhũthĩra matharaita macio ũgwati kũrĩ mũingĩ thĩinĩ wa thĩ. Onayo thirikari ya bũrũri wa Ngeretha kũhetũkĩra kũrĩ Prime Minister Sir Keir Starmer nĩ yanĩrĩire kũnyita mbaru ikinya rĩa Isiraeli oro hamwe na Amerika rĩa gũtharĩkĩra bũrũri wa Iran. Macio nĩ mohoro na njĩra ya matemo, nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ rũrũ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi Otana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe thinacara ĩhetũkĩtie wega ndagĩka 7 ũkĩrĩ mwega rũcinĩ. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 23 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa kũrĩkia kwarahũka hamwe na ithuĩ. O ta ũrĩa tũkwĩraga tũtirĩ tuoka moko matheri, twendaga gũkũrokera rũcinĩ na tũkũrokere wega, ũikare kĩũndũ kĩega oro nawe
werora uguo kauga tithero we murathime na nikio tukwenda gukwarĩria rucine tukwire maundu ni mega tukwire maundu mambĩrĩria wega riu kuma thaa ici nginya cikihande wega thaa 4 cia rucine. Karibu sana muthikiriria wa Inoro FM o haria ukiri o haria gutinda reke mwathani akorwe hamwe nawe atindani hamwe nawe na ni ngukuririkania ati twi haha ni tondu wa Ngai twi haha ni tondu wake gukorwa turathimite na nikio tukwenda gukorwo twi haha rucine rwa umuthi. Ririkana ati umuthi ni muthenya ungi mweru muthenya tutari tuona hindi ingi na nikio twakunyita ugeni. Karibu sana muthikiriria wa Inoro FM twina rwimbo haha rwitagwo ndukareke njeterere muno twambe tuikirie tugicokereria kandiga nogisho kiuga ndukandirika ona nduthe mange twekania maheni wendo hana mondo ndoenanagia noria wothe woiga nioingagia na ningi gutura we mwihokeku na ningi gutura we mwihokeku gitumi kianyende ona muthenyonge nikumenya tewe ndukandiga ungetera umuthe niwanogio nenie ingenda guturo na gatha kamwe ingenda guturo na gatha kamwe wende dano na tawandigire ona ndana igwa kayo tanyendete nikuona wiroyo wanga indutaga tioirwa ni wendo kuri watu no kiugaga eliurehaga rumirira kiugo gyaku kehinge babae rumirira kiugo gyaku kehinge gitumi kianyende ona muthenyonge nikumenya tewe ndukandiga ungetera umuthe niwanogio nenie ingenda guturo na gatha kamwe ingenda guturo na gatha kamwe hakerugo nongo weterera nongo thina mbere na gugutungata no hari na ihoya gukuhoya baba ndukareke njeterere muno Yohana rwaongirie maithori ndukareke njeterere muno ui ndukareke njeterere muno gitumi kianyende ona muthenyonge nikumenya tewe ndukandiga ungetera umuthe niwanogio nenie ingenda guturo na gatha kamwe ingenda guturo na gatha kamwe ndukareke njeterere muno Ngai ndukareke njeterere muno Yohana rwaothengerie giconoko ukana rwaongirie maithori ndakariria muturire wakwa ndukareke njeterere muno baba ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno ui ndukareke njeterere muno Yohana rwaothengerie giconoko ukana rwaongirie maithori baba ndakariria muturire wakwa ndukareke njeterere muno Ngai ndukareke njeterere muno
nĩ ngatho mũthikĩrĩria rwĩmbo rwatũkinyĩria cihandĩte wega thinacara na ĩkahĩtũkia ndagĩka 13 ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ twĩ hamwe nawe ithaa-inĩ rĩrĩ tũgĩkũririkania atĩ kũrĩ gũkĩa gũtirĩ ngware ĩrĩ mbico nĩ andũ mathiĩ makarute wĩra o harĩa mũndũ arokaga o rũcinĩ mwathani akorwo arĩ hamwe na ithuĩ na hatirĩ ũndũ ta nganja maũndũ mothe nĩ mekwagĩra kũringana na ũrĩa tũngĩenda gũkorwo tũikarĩte na nĩkĩo ndĩrakũririkania oro rĩngĩ ũikare wĩ hau mĩtambo-inĩ Inooro FM. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Inooro. Thinashara hetũkĩtie wega ndagĩka 14 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Kũringana na ũrĩa rĩera rĩrauma mũthenya wa ũmũthĩ kũndũ ta Kiambu nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kwĩna rũthuthuo mathaa-inĩ ma rũcinĩ ona nĩ kũraire gũkiura kũndũ kũmwe ũrugarĩ wa rĩera ũkĩambatĩra nginya 22 ũrĩcoka ũgwe nginya 13. Kũu nĩ mwena wa Nairobi 22 igathiĩ nginya 13 na Kiambu. Nyandarua naguo nĩ ũkũharũka nginya 9 ũrĩcoka wambatĩre nginya 21 na Ikuru 23 ũrĩcoka ũgwe nginya 14 15. Harĩ kũndũ kũingĩ mũthikĩrĩria mĩena ya Mombatha mĩena ya Mandera ũrugarĩ ũkwambatĩra nginya 26 ũrĩcoka ũgwe nginya 20 na mĩena ya Narok na Kajiado ona kuo nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kwĩna riũa ĩndĩ heho nĩ tanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ nyingĩ ũrugarĩ wa rĩera ũkĩambatĩra nginya 23 ũrĩcoka ũgwe nginya 13. Noguo nĩguo gũgũtindana ndona nĩ maruta thibindi ya rũhuho gũkĩrĩkana ĩgũkorwo ĩrĩ 13 kilometers per hour. Ũguo nĩguo gũgũkorwo gwĩgĩikarĩte. Gĩa na mũthenya mwega wĩmenyerere na wĩbange wega. Rĩerekana yure Inooro FM tũrĩ o mbere. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo dawa yaku. Ĩthondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Inooro. Na o ta ũrĩa twendaga gũkũririkania tũkwenda gũthoma kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 150 mũhari wa mbere na wa kerĩ ĩkuuga ũũ: gocai Jehova, gocerai Mũrungu thĩinĩ wa harĩa hake hatheru, na inyuĩ mũgocerei kũu mũtambũrũko-inĩ wa matu mairũ o kũu kwĩ hinya wake. Njokera rĩngĩ: gocai Jehova, gocerai Mũrungu thĩinĩ wa harĩa hake hatheru, na inyuĩ mũgocerei kũu mũtambũrũko-inĩ wa matu marĩa mairũ o kũu kwa hinya wake. Mũgocei nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũhoti marĩa aneka, kĩmũgocei kũringana na ũnene wake ũrĩa ũingĩhĩte. Thĩinĩ wa Thaburi 150 mũhari wa mbere oro ũndũ ũmwe na wa kerĩ, hau nĩho tũkũigua kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria, na tũkũririkania atĩ rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja mũthako wa Rembesha Maisha nĩ ũcokereirie. Mũthenya wa ira kũrarĩ mbeca, mũthenya wa Saturday kwarĩ mbeca, ona rĩu ningĩ kiumia gĩkĩ nĩ kũrĩ na mbeca. Mũthako wa Rembesha Maisha nĩ wacokereirie, nĩ wagũgũthakarĩria mũtũrĩre makĩria. Wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca barivari tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Ũrabatara kũhihinya
272 star 1 hash urumirire mitaratara rembesha maisha nehetukine gathurimo ne BCLB license number 199 muthaka utimwagiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 betting no iguikirie kana na igukwire meshiria thaka na wigiriki kuhinya namba ona durafatara gukorwa ati wina besha ne star 272 star 1 hash na urafatara tu gukorwo wina thimu yaku no hote gukorwo nucio wihokete wa gukwira indo ciaku nucio ugutwaraga wira-ini rucine kana gukugira hwaini yungenda guthie nja wa bururi no gukuaga gagutwara kiwanja-ini kia ndege kana mathaa-ini ma utuku hindi iria uri na mihango tathikiriria riu turakurehera Wigo ni njira njega thurima na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiriki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumiritwa Wigo kuri namba 20425 onawe kuona ucamba. Wigo, let's go. Wigo, let's go. Ugikare wega Inoro ni station ya kwa ya maisha. andu aria marikitie kwarahuka meguko Mwaura wa Lois wa KFA wa Sun City wa Matara KCH 205A na Gilsako geithika no geithia wa Karuna ni nderefathagia Eldoret MC Majipia Sister Jamuma Michael Jogu Diragwa Famco Mama Ken wa Varisho Sunday twikuna good morning Jeff Sunday kurari kwega kuria kere nyaga mujirist original maina wa maguru mwikine kurari na gushanio kidogo ni tondu wa mwiritu wirigite gutungio kana mwiritu wirigite gucemania na mutino hari mona kiorarathirwo kou na toguo tu kuria Garden Estate na kuni kurarathirwo mundu Charles Manje geithika sana Paulo Guge wa Kifaoine John Githenya geithike muno githua wa Koine mwaniki fundi wa Maera Mwatha Bob wa Makoboki gathi wa Eliza kuma Ihedu na Ivasha mundu witagwo Toni wa Tukutuku mwalimu Jagoni mwaniki mushiri fundi Gathanga Tiunda asante sana no wakihara ukiria wa Kangara ni Mary asante sana na mundu ogwetwo mwalimu Giteru Tito White Tomuthe Stanley Washira wa Murata Buchari Kafaru ne Boni wa Kafaru warahoke mugo wa Bidani hitwa mwaganu rohio wakwa White na hiti na mundu witagwo mwalimu kana Jogo Ishagashiro mukulima wa Murugaro thank you Karuki Mushombi wa Gathambi na Helen wa Magnesius Divine Mercy uraugaru twi hamwe rushini tunyitirire bũrũri witũ na mahoyane wa Kamano wa Kirere thank you na JM Menge arauga arikuo na mundu witagwo Joan Shikegwa Joan Karau Estadathi na Rastagal ona marikie kwarahuka rushini na tugakimera hatiri rutanganja maundu mao ni mekwagira o haria ungikorwo uri muthikiriria angikorwo ni warahuka rushini tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa gukorwo akwarahurite na riu gukiuma riu thaici haha nginya cihande wega thaa 4 rushini tugukorwo twi hamwe nawe na hatiri ndungi ni tugukorwo tukihoya ihoya nigetha twarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya uyu nake tugukorwo tukimurehe moja kwa moja nigetha tunyitanire hamwe nake etagwo Shiro Ann arauga ndahoya gakinyeria ciana wĩya wa maithe mao no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiritha arĩa manyenda na makaigua uge wakwa ndarĩ korwo Ngai wanginyeria tha ciaku tondũ nĩ ngwendete ona gũtuĩka ndĩ mwĩhia ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ngarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ingĩkahenerio nĩ ikeno cia thĩ maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo mwĩrĩ wakwa wĩke ta ũrĩa thĩ yendaga
nĩguo ngũmathe ona ingĩkarorĩrĩwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ndũrĩ ũndũ ũkũremaga nĩndakwĩhoka ũmenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga ngumoya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene mathomo na mbeca ciagĩa ũteithio rĩngĩ nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha rĩrĩa ngoragia wainũrĩ njanyume ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbacici ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ngũhoya yoya ta rĩrĩa rĩa Daudi ona ingĩaya kũgwa ngwe moko-inĩ maku tondũ tha ciaku nĩ njerũ rũcinĩ ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩũkũmathambia nĩguo njerũwe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega Ngai mwene angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega etagwo Shiro Ann rũmbo rwa gũtwambĩrĩria kiumia gĩkĩ ũkĩrĩ mwega rũcinĩ mũthikĩrĩria nĩ waigua ndakwĩra cia mbeca ciringi 100 nĩ ndakwĩra cia ciringi 500 gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria ũgũkĩoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha USSD ĩrĩa nĩ ya *272*1 hash ũhote gũkorwo ũkĩgũra voucher na wĩingĩre na wĩhotane ciringi 100 na ciringi 500 wetereire ke o rĩngĩ hinya *272*1 hash ũhote gũkorwo gĩikara wega rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie wega ndagĩka 27 ũgatigĩra nĩ ndarĩkia wega kiumia gĩkĩ tũkiumagara mũthikĩrĩria ũtũrane hamwe na ithuĩ tũhe thayũ mũthikĩrĩria tũhe thayũ na ũgitĩre ciana citũ tũhe thayũ na ũteithia atongoria aitũ kwaga kwaria mĩario ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩra mbara ĩngĩaga gũcũngĩrĩra rũmena mũthikĩrĩria nĩ tũkũhoya wiki ĩno ĩkorwo ĩ wiki njega maũndũ macio namo mabangĩtwo magathiĩ ũrĩa mabangĩtwo gũtikanakorwo na ikuũ gũtikanakorwo na nguraro gũkorwo gũikarĩte wega arĩ kahinda kega rĩu mũthikĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya marĩa
maria tuhariririo ikihanda wega thaa 1 na tukorwo tukirora ciegie mugambo wa murimi ndagika icio ndona 11 na ndamenya muhia wa maina ne haririirie nigetha ikihanda kana itigaritie ndagika oronini nigetha cihande thaa 1 tumenye maria tuhariririo ni thinashara ehitukitie wega ndagika 28 na mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana maundu ni maingi ne waigua ciegie bururi wa Amerika gutharikira kuria bururi wa Iran kuria gukoragwo na nuclear na ndaiguite Trump akiuga maundu macio ma bara ni mathira ndaigua Israel makigathiriria horo ucio na maundu maingi muno makirikuo guku Kenya na kuo no wakeigua kuria gugwitwo Garden Estate muthigari kana mundu akaratha mundu kuria Kasarani mwanake wa miaka 18 akarathwo ni maabitha borithi ni tukuhoya andu riu maikare matari na marakara andu mambe mahorere tuyurie riu niko tuthiete ni tondu ikuici ni cingihire muno ngoro ici ni cingihire muno andu ningi muno makomire mathibitari-ini na ndigwiciria hari mundu watanyite ati ni tugakinya haha ithuothe twatanyaga gukorwo na mwathanire mwega twatanyaga gukorwo na thirikari njega o mundu ario haria ari akirokaga reke twambe tuikirie oro hanini no mbere ndareke twambe tumenye maria tuhaririirio ikihanda wega thaa 1 cia rucini na muhia wa maina ikihanda wega thaa 1 cia rucini na muhia wa maina maya nimo tuhaririirio wega maya nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Right, cikihanda thaa 1 rucini hamwe na mohoro maria tugukorwo tugikurehera ni ati family ya kamwana gegwitwo Kennedy Onyango ka miaka 12 na karia kahurirwo rithathi 8 na kuragwo ni borithi kuria Rongai Kajiado no irakinyira kihoto giako mwaka umwe thutha-ini. Mwiri wa MCA wa bunge ya Nyandarua Bethi wa Hito uria urakwiriire mutino-ini wa barabara riu ni uthameirio kuria mwena wa Naikuru mehariria ma mathiko magithiaga na mbere na ikaria njuki-ini kuria gicugo Kirinyaga mari kwagithio thayu ni nyamu cia githaka. Mohoro maya hamwe na mangi maingi turakurehera wona ciarikia kwihanda thaa 1 rucini ruru. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makureheire business credit card iria nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ iria ina rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Riu ni thinashara ehitukitie ndagika 32 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitu oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM, Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Inoro no irashina mũhu. Inoro
Wangeshi Kambio, thank you very very much. Andå a tweet kana andå a X nä ndäramwona nä må rä kä tie kwarahå no toguo ndakwä ra kiumia gä kä reke maå ndå makwagä rä re, kiumia gä kä reke wä inå ke na kä manjä ka kä a mbeca, kiumia gä kä reke å rathimwo kå rä a kwarembesha maisha. Namba nä star 272 star 1 hash. Ningä no å thiä kå rä a kwa star 272 star 1 hash nä hetå kä ne BCLB license number 199 ohote gå korwo wikarä te wega na ndegetä kä rie kana ndägathakwo nä må ndå å takinyä tie mä aka 18. Kiumia gä kä 100,000 500,000 wikare wega. Good morning Jama, karibu sana. Asante sana Jeff. Yes. We mugeithie muno ni andu akuria Kanjũ kuria Kirinyaga. Kuria mwena wa Gicugu Kirinyaga. Ni turatindire na muthenya mwega muno, ni turathomire ku kanitha wa ACK. Wa St Mary Magdalene. Ndronire mundu witagwo Helen Wagio muoyo ni uri bata. Very good. Iri ari akwa mbere kumuona. Ndori wa muona. Iri ndamuona no ni nyendete nyimbo ciake muno. Kwasa rwimbo ru rwa muoyo wi bata. Ucio ngetagwo Ithaka wa Thungururu. Kwao ni ku Kirinyaga. Kabisa. No akoragwo mwena wa Mombatha. Na he muthuri ungi mukurino witagwo Job Ayub. Kabisa. Mundu murathime ni murathime. Mundu murathime. Ruru rwimbo ru ni rwo twiciragia ni rwa Ngaruia. Ni rwake niwe wa gucia niwe wainite. Very good. Sai na ihinda riega muno. Na memereke ndiramuonire inyuothe good job. Yes. Ni murainire muno. Asanti. Na ndiramuona nginya mwena ibuku ria nyimbo. Ndwi riu angirikanire no nginya he nyimbo cia gukeina na mabuku. Sai na ihinda riega wakang'ana turari nake kuu. Yes. Na andu aingi muno arakĩnjĩra twacoka tũheane ngeithi tũrarĩ na Benjamin Wangari na timu nene muno nginya Karũimo Mũkũrino othe rĩ nĩ mũrerutire wĩra mwega muno wa Karĩndĩ Kamonde gwĩtwo Morini acio othe marakĩnyita Gĩtaũ wa digital onake tũrarĩ gũkũ Gĩtaũ nĩ kũrarĩ na gathoko fulani rĩu Gĩtaũ nĩ arainũkirie nĩ aragũrĩirwo njogo ithano nĩ athuri rĩu nĩwe ũroneka nĩ arenda kũgĩa kahinya ainũkirie na njogo ithano ithano rĩu wa mwaga ũmũthĩ na wiki ĩno rĩ mwenye no gathubu aranyua hatirĩ ũndũ ũngĩ tũingĩre ngathĩti-inĩ citũ na tũkũingĩra thĩinĩ wa ngathĩti ĩretwo Taifa Leo ĩrauga mchecheto wa siku ya Gen Z nĩ kũrĩ na ndereti ĩgiĩ ũhoro wa maũndũ marĩa makeyumĩria tarĩki 25 na kuma muthenya wa ira andu ni makoretwo makiririkana uria kwari tariki 25 Juni ya mwaka wa 2024 na thirikari ni yukiriirio kana ni yukirirwo na njira nene muno ni tondu wa gukorwo macungiriirie andu aria marunganaga gukorwo magikua. Mũng'ethanĩro nĩ ũrarutĩire thirikari mĩkana ya kũingĩrĩra mũcemanio ũrĩa ũgakorwo kuo wa kĩririkano kĩa Gen Z arĩa moragirwo tarĩki 25 na mararĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral. Harĩ na mbica cia Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka na mũndũ ũgwĩtwo David Kenani Maraga. Me hau karatathi-inĩ ga kerĩ nĩho matambũrũkĩtio wega. Ũngĩhingũra ngathĩti ĩyo ya Taifa Leo nĩ ndamĩiga thĩ, ndahingũra page 3 ngũkũ nĩ B Taifa aretwo Cynthia Cherotich nake nĩ mũikari wa kũrĩa Naikuru. Harĩ kaũndũ na mũndũ ũyũ wa B Taifa na andũ a Naikuru ngwĩciria akoragwo arĩ o wa kũu nĩ mũirĩtu mũthaka mũno. Obati twethere mũndũ mũndũ nĩ ekwenda ekwo rĩrĩ aretwo Richard Maosi. Haya mũri wa mbica ĩyo tathikĩrĩria harĩ karũgano kangenia mũno haha atĩ mũthuri ũmwe aumire kwao Kakamega ena ũkũrũ wa mĩaka 39 agĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Uganda aracokire ena ũkũrũ wa mĩaka 99 60 years later arakora mũtumia wake nĩ akuire, arakora ciana ciake nĩ ciakuire, ndarĩ kĩndũ arokire nakĩo tiga o kabagi kani gatũkuo rĩu rĩ akiuga nĩ kijana barobaro konyoka bia haha ngĩamwĩta wa mũtĩmbĩi tondu ũrĩa mathaa maikarĩte rĩ ngũgũthomera pastor ũmwe nĩ akoretwo abumbũrĩte atĩ mũrũmĩrĩri ũmwe wa kanitha yake rĩ nĩ mũhenania ngũthi atĩ aramũhenirie mũtumia wake nĩ arwarire
amuikirie mbeca We. aramuikiria ciringi 10,000 aragiciria akinye mucii akirore mucirika agikinya arakorire muthuri athondekete giikaro agathinja nguku arari na njohi akaigirira kireti arangite mutumia ri ona ndarari kuo orire tene we ini reke tukinyie cia ndondo za hapa na pale ni tondu wa musaudi umuthi ni munene muno na igana kwa igana. Haya twathie ngatheti-ini ya Business Daily karatathi-ini ka mbere na karatathi-ini ga keri reke twambe tuone mbica karatathi-ini ga keri ugiikia maitho karatathi-ini ga keri ni gukora kundu gwitagwo Pipeline. Pipeline ni kuikaine muno guku mucii munene wa Nairobi ni kuria matura-ini ma Eastlands na he mbica haha ya kundu kuhana giko ni kwaurire mbura nene muno I think Friday guku mucii munene wa Nairobi ni mbica utangienda kuona na thirikari ya kaunti ya Nairobi guku ni maundu maria rabatara icirie muno tondu andu riu matingigeikara muikarire wa njira eno ni undu wigie ugima wa mwiri mitaro ya thingana orona biacara itiekirutika no karatathi-ini ga kana ni ndakora rugano rwega kuri akuru aitu oro hamwe na ciana cia ngoriai hamwe na aria mari wathe hari budget ire rokire budget nini ya gututirithia nginyagia tuhinge mwaka uyu wa kigina thirikari ni rarutire makiria ma ciringi bilioni 12.5 hari budget iyo ya ihinda ya guteithiriria andu aria magunikaga na kigina kia Inua Jamii na budget yao ningi hari budget iria iriga guthomwo kiumia kiria kingi ni waziri wa mbeca gwitwo Mbadi ni ongereirwo kuma ciringi bilioni 35 turuma ithatu igithie ciringi bilioni 47 na milioni 800 kuronania hari na nyongere ya hakuhi ciringi bilioni 12 niguo gutigirira aria magiriaga kigina kana maheagwo kigina giki gia kuru kia Inua Jamii matigucerithirio mbeca ici ciha karatathi-ini gaka na ka ngatheti yo ya The Business Daily no riu tuguthie ngatheti-ini ya The Standard Jeff Tatwire ni waria merwa ati ni betrayers of Gen Z andu aria mathiganire mbeu njithi na ndungibatara kwirwo maundu maingi muno tondu karatathi-ini ka mbere kena mbica yao na tutanathie kou ri ndureke tura andu aria mahuraga biacara kuria kwa dola na euro dola ni 129 pound ni 174 euro A148 o toguo watuthomera ri kana uguo watwira ri ngatheti ya The Standard irauga ati gwa kahinda karaya Raila Odinga akoretwo ari mugambo wa mwananchi wa kawaida agiukirira thirikari ri ikoretwo igika maundu ma kuhinyiriria muingi no ni kwari na kiundu kieyumiririe mwaka ucio urathirire hindi iria Gen Z kana mbeu njithi meyumiririe hari na video ya rekordirwo ya muiritu umwe akiuria uria wari prime minister eherie kado ni tondu ni gukinyite ihinda ria mbeu njithi gukorwo ikiuria thirikari ciuria na video ni yakorirwo kirorero ni andu aingi muno na gukerikana ati horo wigie Gen Z kwiyumiria ni horo wari na goro muno ni tondu Gen Z aingi ni moragirwo agin ao magikorwo magikirio na undu uria wa makiria muingiri ni hindi iria Raila Odinga maikarire thi na magikanira ngirimiti na President William Ruto undu uria wonekanire tari wa gukunyanira undu mwega kana undu wa mwathanire mwega gwa kahinda ka miaka maingi akoretwo akiuria mwathanire mwega uria acokire kukunyanira muthenya wa umuthi ona gutuika mbeu njithi no makoretwo magitindika gukorwo kwina kugaruka kana gukorwo kwina mogaruku age kana aige ao ni maraigua matari andu akenu ni marona Raila Odinga ni amakunyanire ni marona ati moroto kana iroto ciegie gukorwo twina bururi mweru wa Kenya ri ni ciarugamirio ni andu aria makorirwo makimakunyanira Raila Odinga ni umwe wao hari mwanake ungi witagwo Kasamuel Aure kana Mark Aure Kasamuel kurerikana ni mwalimu mucio mwita Kasamuel yetagwo Kasamuel Mark Aure me hau na Raila Odinga moete guoko iguru guo makauga mekurwa nginya ndagika ya mwisho no riu ri airegete kuga atiriri tutigucina bururi nigetha tukorwo tutari na kindu horo wigie kwaranĩria nĩ ũndũ wa bata muno na nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩtindĩka maũndũ marĩa tũngĩenda gũkorwo magĩcenjia acio marauga atĩ nĩ ndamakunyanĩire rĩ matiranyita maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na mbica ĩrĩa nene rĩ nĩ ya gũcokanĩrĩria bũrũri witũ werauga ti mbetiria okay tuthie karatathi-ini ga keri na ga gatatu ngatheti ino karatathi-ini ga keri ni cia wokiri witagwo Ken Ochieng
hihi no korwo wonete mbica ya Ken Ochieng video irarĩ kũrĩa nenda-inĩ arĩ harĩa barabara-inĩ ya Koinange mũthenya wa tarĩki 17 mweri-inĩ tũrĩ wa gatandatũ hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mĩrũrũngano ya gwĩtia kĩhoto kĩa Albert Ojwang. Mũthuri ũyũ arĩ o wĩra-inĩ wake o ta mũtugo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ĩrĩa yacokire kũingĩrĩrwo na ikundi cia nyanake iria ciethaĩte na mĩtĩ ya macembe na makĩambĩrĩria kũrumia arũrũngani nĩguo gũthararia. Nyanake ici ciĩrĩkanaga nĩ ciahetwo mbeca na ikundi imwe cia ateti gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Aroiga arĩ hau barabara-inĩ ya Koinange nĩrĩokire gwokire gĩkundi kĩa nyanake, amwe mokire nginyagia marĩ na nduthi makĩmũtunya indo ciake na mamũtunyire kĩa hinya, magĩcoka makĩmũbora na makĩmũhũra mbara njũru mũno. Ageririe kũingĩra mũkawa wĩ hau wa Java, akĩgeria gwĩta thigari iria irangagĩra mĩkawa na manyũmba, no ndonire mũndũ wa kũmũteithĩrĩria, na kĩndũ kĩrĩa arauga nĩ kĩamũmakirie mũno nĩ kuga nyanake ici ciaumagarĩtio nĩ maabitha borithi. Atarũrĩirwo nginyagia nguo, mĩhuko yake ĩgĩtarũrwo na arĩa angĩ nginyagia magĩthiĩ na thimũ yake. Nĩ hamwe na maũndũ marĩa arĩtie thutha wa gũkorwo yumĩrĩtie thutha-inĩ thutha wa gĩcanjama kĩu kĩonekanire na kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK ona kĩo kũhetũkĩra kũrĩ Faith Odhiambo nĩ gĩkũmithĩtie gĩko gĩkĩ. Magũrũ-inĩ ma karatathi gaka ga kerĩ nĩ cia mũini ũgwĩtwo Samido kana Samueli Mushoki. Nĩ aracokire gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kuma nja ya bũrũri, nĩ ararĩ Amerika na anga bũrũri ũgwĩtwo Qatar, na arokire thutha wa gũkorwo gũkĩrĩkana thirikari nĩ yakoretwo ĩkiuga nĩ ĩramwetha kũhetũkĩra rũhonge rwa Anti-Stock Theft Unit arĩa mahũranaga na ciĩko cia ũici wa mahiũ, gũkĩrĩkana nĩ atiganĩirie wĩra na ihinda rĩa gũcoka wĩra thutha wa kuma rũtha rĩgĩthira ategũcoka wĩra. Aroigire nĩoka na ndarĩ mũndũ aretigĩra na nĩ aroiga bũrũri witũ wa Kenya nĩ wa andũ othe na ndangĩthara aume bũrũri-inĩ wake. Nĩ kũrakĩrĩkana Samido aya gũkorwo nĩ egũtiga wĩra kũrĩa rũhonge-inĩ rwa borithi. Nĩ arĩga gũthamio kuma Kirigiri agĩtwarwo kũrĩa Baringo kũrĩa wĩkinaĩ na wĩici wa mahiũ ũkoragwo ũcacĩire. Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nĩ arĩga kũmwĩra ndũkae gũthiĩ kũrĩa tondũ wahota gũkorwo ũbangĩirwo njama ci karatathi-inĩ kau ga kerĩ. Ga gatatũ nĩ ciĩgiĩ andũ gũkorwo magĩthimwo mũrimũ wa HIV. Andũ aingĩ marauga atĩ kana hihi kũrerĩkana atĩ gũthimwo ti kuonania atĩ we ndũikaire wega. Gũthimwo mũndũ nendaga gaikara agĩthimagwo nĩgetha akamenyekana ũrĩa aikarĩte. Kũringana na ũthuthuria, athuri marĩ gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ 100, ũguo nĩ athuri 447,710, atumia nao marĩ gĩkĩro kĩa 8,997,747, na kũrerĩkana andũ mathiĩ na mbere na gũkorwo magĩthimwo virus cia mũrimũ ũyũ wa HIV. Cia page 4 na 5 icio cia Gen Z kuga nĩ matiganĩirio nĩ Raila Odinga. Karatathi ga gatandatũ nĩ ũhoro wĩgiĩ makĩria ma mĩaka 20 gũthira o tũgĩethaga ũrĩa tũkũrehe mogarũrũku kũrĩa rũhonge-inĩ rwa borithi. Mageria ma mbere ma kũrehe mogarũrũku maya nĩ thutha wa Mwai wa Kibaki kuoya mathaga ma wathani mwaka wa 2002, 2003. Mwai wa Kibaki na thirikari yake magĩũka na mogarũrũku ma kũrehe na mageria ma kũrehe mogarũrũku kũrĩa rũhonge-inĩ rwa borithi. Thutha wa mĩaka 5 tũkĩgĩa na ngahĩha cia thutha wa ithurano iria ciatigire andũ makĩria ma 133 marĩ orage, na kũrĩ na andũ 3,560 matũragia irema cia nguraro kumana na mbara icio, na gũkĩrĩ makiri ma andũ aingĩ makorirwo magĩthũkangĩria indo ciao na arĩa angĩ magĩtuo athami a mbara. Kũrerĩkana harĩ andũ acio makĩria ma 133 arĩa makuire hĩndĩ ya ngahĩha icio, andũ 405 makuire thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi. Nĩ kũronania ciĩko ici itirĩ iratũtiga kana kĩruru kĩa njũragano cia borithi no irathiĩ na mbere gũtũrũmĩrĩra, tondũ nĩ mũgũkĩona kiumia kĩu kĩrathirire kũragwo gwa Kennedy kwa mũndũ gwĩtwo Albert Ojwang kũrĩa ceceni-inĩ ya borithi ya Central, hamwe na ciĩko icio ingĩ cia maabitha a borithi mararathire mwanake kũrĩa barabara-inĩ kana mwena wa Mwiki, harĩ mwanake ũngĩ ũrĩ kũrĩa Kenyatta thibitarĩ thutha wake kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Kũrorio mogarũrũku maya magakorwo magĩkinyanĩra. Karatathi ka 7 nĩ nao andĩki a mohoro, no maroiga nĩ marabatara gũthiĩ na mbere magĩkagwo therapy kana gũtarwo kĩmeciria, tondũ wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ mũritũ mũno mũno. Nĩ kwarĩ na ciĩko cia borithi na kũratha andĩki a mohoro kũrĩa mwena wa Naikuru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Na tũrarĩ na Johnson Mũrĩithi nĩ aratũthekirie mũno, aroigire andũ arĩa maiyaga ndibei kanitha-inĩ rĩ ameriga kũingĩra ngari-inĩ yake magakoraga gacai ahetwo nĩ nyina wa Cira makĩnywa na makĩya laptop magĩthiĩ nayo. Anyway, karatathi gakarana nĩ ciĩgiĩ mĩkora ĩrĩa kũrerĩkana atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩmĩhe wĩra
wa gukorwo ikihura andu aria mararungana na kurerikana riu uyu ni kana gaka ni gacira gatari kega cikaratathi gakana na abunge ni megukorwo magithorima mundu wetagwo Mutua iguru rigie mawira ma na kuja wa bururi ci hau karatathi-ini gake ndirathiithiete uguo tondu wore itha rihana IBC ri ina thire wa ciringi bilioni pending bills turuma mugwanja matirihite mawokiri na mamundu mangi ta macio ndakora murugamiri munene wetagwo Marjan Hussein Marjan arauga ici ciringi bilioni 2.1 ni cia mathire ma andu aria mamarugamirire kuria magoti-ini ni kuri na maundu maingi ma posta maundu maingi mare indo ingi ciarehetwo na motungata maingi makorirwo makiamukira page 12 guku ni kuri muthuri wi haha ena mushinga munene muno mushinga uyu wandikitwo brutality athie kirathanaga kiundutho ino ni barere tungagio riri arurungani kana andu aria marathie kana marokirira thirikari thutha wake ari na kibica kinene muno kia kirurwo kia mundu uyu ni kiruru kia Sakaja no wa thumbi na mathiukure thutha wake retwo impunity ndathikagira watho okay ugo niyo gatheti ya The Standard iroiga karatathi kwa muthi na kamuthia ni uhoro wigie timu ya police borithi niyo marakuire gikombe kia ligi ya Ngeretha hena gikombe maranairwo kuria mwena magithaka na timu ya Gor Mahia hena mbica mheshimiwa Raila Odinga na mundu ugwitwo minister ugwitwo Murkomen Kipchumba. Gatheti ya The Daily Nation karatathi-ini ka mbere uhoro uria hetwo rito ni uhoro wigie thingira wa iregi uri wa kuongererwo mbeca hari budget na ni mbeca cia guthie na mbere kwagirithia thingira wa iregi. Hena mbica riri wa thingira wa iregi kuma hindi ria Ruto okire kuo maundu ni macenjirie muno thingira wa iregi marongereirwo ciringi milioni 890 hari mwaka uria uroka wa kigina. Gatheti ino niroiga thingira wa iregi ni ucenjetio gukarengererwo nyeki wega orona mabati maria monekaga kuma maturubari tene ni mamunyirwo ikoragwo itari na mabati. Ruto no arathie na mbere gwika kana gwaka thingira wa iregi weru rwe karatathi-ini ka mugwanja na ni ndakora cia Mwai wa Kibaki family yake magithio na mbere kugucaniria ciegio tongo uria atigire uria wari mheshimiwa wa kuria Thaya Mary Wambui ni umwe wa andu 18 aria merigireirwo gukorwo makiruta wira hari uhoro wigie magai ma indo cia mutigaire president wa gatatu Emilio Mwai wa Kibaki. Rorere roro kana Gen Z kana beo jethe Gen Z marerikana matikoragwo na ukabira ni merutagira muno ni makoragwo no shamba na marauga mirurungano ira makoretwo nayo ni ya kuria uria bururi witu ungicenjia na atongoria makorwo mari na uigiriki. Ici cia karatathi ga gatatu ni horo wigie kuria magoti-ini uria majaji maingi makoretwo mateteire beo jethe ni meregete kuga matigacoke kuhurwo na tear gas ni meregete kuga matigacoke kuhurwo na miothi cia hau karatathi-ini ga gatatu. Cia Samuel Makaure haha akiuga we akoretwo ateithiririe beo jethe na njira nene muno ona thengi ya gukorwo okireirwo kure mitambo-ini ya ukinyaniria agitwo Musaliti kana mukunyaniri cia hau karatathi-ini kau ga gatano ga gatandatu na ihenya mathukuru ciana ni iroka micii ni undu wa mid-term ona gwi ciana cirikitie kuinuka na iroka thutha wa ihinda ria thikũ ithano. Mid-term ino ni ya kuma tariki 25 nginyagia 29 macoke hindi ino megukorwo mari rutha ronini nao arutani anene makiria ma 9,000 magitongorio ni muthuri wetagwo Willy Kuria wa ngwataniro ya arutani mathukuru ma secondary ro ikaine ta Kesha araiga megukorwo kuria mwena wa Mombatha gucirira uhoro wigie githomo kia grade 9 ciana iria iguthie kuria senior secondary na maundu mangi ta macio. No by the way gitumi kinene kira kiratuma ciana cinuke kiumia giki gwena ciana nyingi ira inukire hau kabere ni undu wa wagagu wa mirurungano ya Gen Z. Karatathi ka muthiane guns ecihithitwo ni ateti maracinyita guoko ithiete kuria maundu-ini megie uteti nicio irathoga riri thai wa bururi thai wa muingi. Very good. Tukinye hau ni thaa 1 itigaritie ndagika 9 mugambo wa murimi
ukireherwo ni CKL Africa Limited. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe, hindi ria mbia guka ni ukorera mbia, no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatargeti gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 19 kuringana passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Murimi macumbi maingi ma ng'ombe maria ungigomana namo matuka-ini ni macumbi maibango. Ni wega ngwire migunda iria yothe ikinyeire ng'ombe ciao iheagwo cumbi umwe, na macumbi maya muno metagwo Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited iria tene yoikaine ta Coopers. Ungikona tucau tunini tutakinyitie mieri 6 ni makoragwo na cumbi wa CKL Extra Legends. Mori nayo wona yakinyia mieri 6 o nginya haria gakorwo igitia ndume mena cumbi wa Maclick Plus. Ng'ombe nayo yatigaria mieri 2 niguo ciare niguo ikoragwo ikiharirio niguo rute mwana mwega na mena cumbi wa Maclick Dry Cow. Riria ng'ombe yarikia guciara ni kuri minerals ikoragwo ikibatara, na minerals ici ciothe ni ikoragwo ikionekana na cumbi wa mwanya muno, cumbi wa Maclick Super. Ng'ombe yaku nayo ingĩkorwo nĩ ĩraruta iria rĩingĩ biũ nĩ ĩrabatara biomolecules cia mwanya, na ici cionekaga thĩinĩ wa cumbi ũrĩa wĩtagwo CKL Extra Champs. Mũrĩmi rĩrĩa rĩothe wagĩthiĩ nduka-inĩ kũgũrĩra ng'ombe yaku cumbi, tigakĩrĩra na mwendia, tondũ mwendia agũkwĩrĩra cumbi ũrĩa akuona baida nene, no ti cumbi ũrĩa ũgũteithia ng'ombe yaku. Wagĩthiĩ kũgũrĩra ng'ombe yaku ya gũkamwo cumbi, tigĩrĩra cumbi ũcio umĩte kũrĩ kambuni ya CKL Africa Limited. Mũrĩmi mahinda-inĩ maya nĩguo mathukuru maingĩ marathiĩ half term, no ũmũthĩ no nyende tũmũrĩke ũhoro wa thukuru. Thukuru ĩngĩkorwo ĩna kamũgũnda na ĩkorwo nĩ ĩrarĩma mũgũnda-inĩ ũcio, arutwo arĩa me kũu ona arutani ona community ĩrĩa ĩmĩrigicĩirie no ĩkorwo ĩgĩthoma oro kaũndũ, na kuma hau community no ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ũmũthĩ twĩ gũkũ mwena wa Mathira na nĩ thukuru-inĩ wa Gogoro Secondary School, no ũrĩ hakuhĩ na Tomotomo. Thukuru ũyũ ndohana mathukuru maingĩ thĩinĩ wa Kenya tondũ guo nĩ wĩkĩrĩire ũrĩmi na njĩra nene mũno. Itanaranĩria na mũtongoria wa gũkũ nĩ wega ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023, no ngĩkorwo nĩ ũrĩ wahĩtũkĩra handũ ũkona mbembe terĩa ĩ hau thĩinĩ wa Facebook, nĩ wega ũnyandĩkĩre, tondũ niĩ ndatonya gũkũ ndĩreciragia ndĩ kũndũ ta Eldoret kana Kitale, no ndĩrekora ndĩ gũkũ Mathira. Arĩtwo njĩtagwo Kenneth Mwaniki na niĩ principal wa thukuru wa Gogoro Secondary School. Thukuru ũyũ twĩ gũkũ Mathira ũriganĩtie na buroti ciĩtagwo Karogoto. Thukuru nĩ wa day school, no thukuru nĩ tũrĩ mũgũnda tũrĩ ma ĩka ta 4. Torĩa ndakwĩra gũkũ thĩinĩ wa thukuru ĩno kwĩna mbembe ya mwanya mũno. Mbembe kaingĩ ciĩragwo ciumaga wega Kitale, no gũkũ nĩ Nyeri gatagatĩ, na gũkũ niĩ ndarora ndirona mũndũ wĩna mbembe ta ĩno thĩinĩ wa Kenya ĩno ng'ima. Ona Kitale icio ciĩragwo na kũrĩa kwĩragwo ndĩreciria twĩna mbembe ĩrĩa the best, na mbembe ĩno nĩ tũrona twatua kũgetha, nĩ tũkũgetha mbembe kiro nyingĩ njega biũ na cigũtũteithia na citeithie nginya aciari aitũ na ciana. Toguo Principal Mr. Mwaniki aroiga ona thĩinĩ wa Kenya no wage handũ hangĩ mbembe teo, na we ũngĩenda gwĩkĩra ũira ingĩra hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023. Mr. Mwaniki, mbembe mwanjĩrĩirie kũrĩma rĩ? Gĩkĩ nĩ kĩmera gĩa kana kuma twanjia kũhanda mbembe ĩno twĩ serious. Kĩmera ta kĩu kĩrathirire nĩ ũndũ wa mbura ndĩarĩ njega mũno, no kĩu kĩngĩ ta gĩkĩ nĩ twagethire mbembe na tũkĩendia silage. Mbembe tũkĩmendia silage twendagia
ati uri oguraga okaga gukwa oka na rori yake empty agathia silage rori yo igathimwe kiingira na igathimwe kiuma twendirie silage ya 430 na njira nguhi turoraga niki gingituteithia na magetha maria twinamo nyamu ria twitaga agri business ati ona ukirimaga ri ona ukiendaga irio icio muno wakorwo ni wagithondekaga ciringi na hau ni wega njuge orona to mbembe tondu watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona kabici ya mwanya muno oro undu umwe na indo ingi ungiarora cabbage ni ona cabbage handu tuma na thukuma ona nginya ngwaci na marigo maingi biu ciana nitucia marigo tugacihe makorobia na njira nguhi indo icio ingi ciothe cia thukuru ni cia ciana tiga mbembe no twendagia no nao ni mariaga mitungo makaria thiku 5 ega space tumatigagiria tukauga ici ni cia ciana nigetha ona mai support kaundu gaka twigeka makona to indo cia kwendio na kuja makorobia ma Hass guku ni makoretwo makirima guku thiini wa mugunda uyu ni twikite research na tukona makorobia ni mega kuma 2020 ni tuhandite makorobia Hass cirakinya o magana igana ria 50 na mwaka no turongeire mangi 50 koguo mayuka gukura mothe twakona Hass taiti na magana meri ona ngirora market ire ikuya Hass ni rathukuma mbeca njega na tukuru tuga ona ingikea guthukuma ri ciana cienyae no cirare ona ko no tuke kwendia ri ciana citu ni cirire matunda muthenya thutha wa urimi toyu arutwo ni makoragwo magithoma na reke njuge tondu mawira ti maingi thiini wa bururi uyu wira wa urimi ni wira ungikorwo uri mwega na riria murutwo akorwo ni athoma arikia no aingirire biacara-ini ino ya urimi ni tukena muno riria ciana cirerorera maundu maya practical me thiini wa cukuru makona mbembe ya handu na yakura na ni endio korobia ni ria handwo ni matuirwo ni maria irigo ni rindirwo rierua makaria makona ona kwa micii korwo mundu no athie kire ngirigaca ina umithio ti kindu ati gia gukua u ati ni geko ngirigaca ti geko tondu kindu kiria mundu arona haha ni kindu kia bata na gingimuteithia na ciana ici ni ihete kindu giki gitio muno ati ikorobia riu gutie mwana ungihutia tondu mamenya aria akura nio maritwirwo mari ni bacitu na mundu wothe wina mugunda gukuriria mathira ri twina kundu mungiuka mwionere maundu maya practically ati mbembe ndwanidi mugunda munene taru no igwa mugunda ni wa 13 acres no mbembe twanda eka 2 tu na nuthu andu aingi tutiraka nuthu eka kana eka imwe ungikorore mbembe rero uma thiini wa eka imwe ni mbembe iganite inyitirire mundu na family yake ona mothondeke bia na nie ndiramera na guku uko kwi open utire mundu utangingira guku efarire ne ore tureka athiagerie ke na hau muci uyu niwe Mbasa wa thukuru ino hari twajitagwo John wa Njohi na nie Mbasa thiini wa Ngunguru Secondary School mbembe no murona itagwo 6213 twamehandire at the beginning of April kimehanda na DAP at the planting twahuthirie kindu gitagwo dry planting kumehanda mbere ya mbura na yakinya below the knee tukimekira CAN na tucokete tukahura fertilizer muno tuhuthagira fertilizer itagwo NutriPlant Organic from kambuni ya Greenwood na ni tuteithagia tondu mbembe o mutengere uria tengeraga ni tuonaga hena shage kuri kuhuthira fertilizer mithembe ino ingi the same time ni tuhuraga dawa itagwo Aragon iri stage ya o kiambiriria ni undu wa kugiria kigunyo gitagwo ngunga na ikio no ngirora mbembe guti arukoetwo na challenge ya kigunyo na at least ni turona maciaro ma wira ucio nake deputy principal onake ni akenagio ni urimi uyu na thutha wa kuwona ona gwake ni agacirithitie tagwo Ngama wa Gathago ni deputy Ngunguru Secondary ndibitaga Canan tondu wa urimi uria umaga kuo ni nyonete urimi wa mbembe na ngathoma na nga transfer that information gwakwa mucii ungikagwa kwa mbembe ihana oro nini magakahoa na ngarema ng'ombe na nindithikite guko cukuru wa Ngunguru ntondu wira uria urarutwo kuo ni uratuteithia not only kurehe income kuri cukuru ni uratuteithia guteithĩrĩria ciana nacio guthomora icigĩka ciarĩkia cukuru koguo urimi hena kindu mundu agiteithĩka nakio na nituonete ona ni mwenyewe ni ndeithĩkĩte tondu ndi murimi wa ng'ombe wa mburi wa nguku wa kahua ona njuki nie na nie ngoria na rikorwo hi mathukuru mari ma primary secondary ona ma college no moe ikinya tariri makorwo mugunda uria menaguo ni mahuthira na njira ta ya urimi na arutwo makorwo magithoma hangikorwo ni hari thukuru ungi uya ati ni ugacirithitie urimi na njira njega no unyandikire kugerera thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 na wanyandikira hau hangi ni ngurumirira ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Ngunguru Secondary School neno imwe na wa Mathira barabara-ini ya kuma Thaya guthie Mukuruwe-ini ni ha junction-ini ya guthie na tumutumo njeta murimi na mbemwe mwarimu mucwe Mugambo wa Murimi
wareherwo nĩ CKL Africa Limited. CKL Africa Limited nĩ kambuni ngũthi na yũĩkaine ya gũthondeka macumbĩ ma mahiũ. Mathondekaga macumbĩ ta CKL Extra Legends, Maclick Plus, Maclick Dry Cow, CKL Extra Champs na Maclick Super. CKL Africa Limited, doing more with you. Kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya nĩ mũhĩa wa Maina na cihandĩte wega thaa ĩmwe rũcinĩ na mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Family ya Kennedy Onyango kamwana ka mĩaka 12 karĩa kahũrirwo rithathi 8 nĩ borithi mwena wa Kajiado no irakinyĩra kĩhoto gĩako mwaka ũmwe thutha-inĩ. Mwĩrĩ wa MCA Bethi Wahito wa kũrĩa Nyandarua ũrĩa ũrahurũkĩire mũtino-inĩ wa barabara rĩu nĩ ũrakĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ na Ikuru meharĩria ma mathiko magĩthiaga na mbere na aikaria njũkĩ-inĩ harĩa marigarĩtie na mũtitũ kũrĩa gĩcũgũ Kĩrĩnyaga marĩ kwagithio thayũ mũno nĩ nyamũ cia gĩthaka. That boy is alive, right? No, it's not. Kennedy Onyango died. So he's the one who died? Yes. Mimi ni saa zingine nafikiria mimi ni kichaa juu nikitembea nafikiria Kennedy. Nastuka nimelia, sijui nalia, nastuka naongea peke yangu. Magicina ngari ici murona guku, magicina nyumba ya nguku, undu wari na ruo runene muno ati gucina nguku makiria ma 10,000. Ni kwagĩire na tension itari njega, gugikorwo ni gwaitĩtwo thigari nginya na njira nene muno, uguo andu magikorwo o maihũrĩtwo ni maĩ nda matoyo uria kurirĩkĩrĩria. Guku gwitu tutikũragio na iki kana ki, ni ndinwa na nderero. Ndinwa iraria mbembe kare nginya ngandamia na ciega na andu. Wathi kuimakia igakwathamĩrio ũguo. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Family cia andũ ethĩ arĩa moragirwo thutha wa mĩrũrũngano ya kũregana na ndereti ya kĩgĩna ya mwaka mũthiru no ithiĩte na mbere kũmaririkana na njĩra ya mwanya. Na maya marahanĩka rĩrĩ andũ ethĩ bũrũri-inĩ metĩtie mĩrũrũngano ya thayũ mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ makĩririkana arunao arĩa moragirwo aingĩ ao thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha borithi hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano yacacire na mbeũ njĩthĩ makĩhithũkĩra mbunge ya bũrũri kũrĩ tarĩki 25 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũcio ũrathirire. Na family ya Kennedy Onyango kamwana ka mĩaka 12 karĩa kahũrirwo rithathi maita 8 nĩ abitha wa borithi kũrĩa Rongai Kajiado nĩ ĩmwe ya iria ikoretwo ikĩgeria gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwendwa wao. Nyina wa Kennedy oigĩte ona gũtuĩka nĩ acokire kũhũrĩrwo thimũ na makĩaranĩria na mũgathe William Ruto na akĩrĩrwo ũteithio wa kĩmbeca hamwe na gũkinyĩra kĩhoto kĩa mũriũ wao nginyagia ũmũthĩ ndarĩ ona ũteithio ona atĩa. Wacuka wa Kĩarie nĩwe ũratwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno ya mwanya ya kũririkana ikuũ cia Gen Z. Hadi mimi hapa nilipigiwa simu na Dennis Itumbi akiniambia rais anataka kuongelesha mama. Nikashika simu akaongea akaniambia mama Kennedy habari yako. Nikamwambia sio mzuri hata kidogo. Akaniambia sawa nimesikia na nimeona na nitakuita. Kae chini tuongee na nimekisua haki ya huyo mtoto imepatikana na nitakufanyia vile mimi nasafanyiwa kama msasi. Nawaambia saini 1 year. Hakuna kitu imefanyika.
kwa hii Kenya. Nĩ mĩario ya Jacinta Anyango, nyina wa Kennedy Onyango, kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 12 karĩa gatũnganire na gĩkuũ gĩako taũni-inĩ ya Rongai, Kajiado ya Rũgongo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ a Gen Z wa gũtetia mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025. Jacinta augĩte rĩu nĩ mwaka ũmwe ũrathiĩ kũinĩkĩrĩra o atũrĩtio nĩ ciĩranĩro cia maheni. Mr. President, this boy, 12-year-old, took 8 bullets into the body of a 12-year-old boy. What would you tell the mother of that boy? That boy is alive, right? No, it's not. Kennedy Onyango died. He's died. So he's the one who died? Yes. So you're not talking about the person who was shot with rubber bullets? No. Yeah? Shot with bullets 8 times. Let me tell you. Yeah. In Ngong, this is the situation in Ngong, right? In Ngong, there was an incident where the police were overpowered by criminals. Mimi saa zingine nafikiria mimi ni kichaa juu nikitembea nafikiria Kennedy. Nashtuka nimelia, sijui nalia, nashtuka naongea peke yangu. Onyango na ũrĩa wahũrirwo rithathi 8 nĩ maobitha borithi we ndarĩ mũrũrũngano-inĩ na nginyagia ũmũthĩ nyina atũrĩte na ciũria atarĩ agĩa anja. Hata Muisa na baba na moja msase 8 mtu hapa yote hakuna kama dogi. Hapa imebaki nyama. Ruto ni risasi 8, mtoto wako wewe ni baba, risasi 8. Ule musika mkuu mimi ninaweza blame president. Kama president angeashughulikia yale wananchi wanataka, hii yote ingia happen. Na rĩu akĩenda President Ruto kũhingia kĩranĩro gĩake kĩrĩa amwĩrĩire. Hakuna kitu, nimebaki hivi. Hakuna hata mwenye ananishika mkono. Jameni viongozi, hakuna hata mwenye amenishika mkono. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya mwaka mũthiru na ĩrĩa ĩrote kana ĩtanyĩtwo gũcokereria kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ yatigire bamĩrĩ nyingĩ igĩcaya kumana na hathara ikũrũ hamwe na ũthũkangia wa indo. Ĩndĩ to bamĩrĩ cia andũ matarĩ igweta ciakorirwo ikĩhutio, kuona atongoria kĩũteti nĩ makorirwo magĩkora hatĩka-inĩ ya gũthũkangĩrio indo ciao. Mũmbunge wa Moro Kuria wa Kĩmani ũrĩa ũtongoragia kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ kĩgĩna nĩ ũmwe wa arĩa matũngirio hathara nene mũno thutha wa ikundi cia mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa mwena wa Rubaga kũhithũkĩra gwake hakuhĩ na taũni ya Moro magĩcina ngari gũthũkangia nyũmba oro hamwe na ngũkũ makĩria ma 10,000 na arĩa angĩ magĩthana na rũru rwake rwa ng'ombe. Mwandĩki witũ Joeli Kĩmani wa Njũgũna nĩ acokete mũciĩ-inĩ kwa mũmbunge ũcio mwaka ũmwe thutha-inĩ agĩtũcorera mbica ya ũrĩa maũndũ maikaire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru. Kĩroko kĩa mũthenya wa tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhetũku, mĩrũrũngano ĩrĩa yambĩtie ĩrĩ ya thayũ guothe bũrũri-inĩ ona mwena wa Moro yambĩrĩirie taũni-inĩ ya Kipleft, magana ma aikari na mbeũ njĩthĩ makĩina nyĩmbo cia kũmenereria ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2024. Arũrũngani acio macokire kũnyita barabara ya Moro gũthiĩ Njoro na makinya itũra rĩa Mwangaza makĩnyitana na gĩkundi kĩa arũrũngani arĩa maumĩte mwena wa Elbagon, na haha nditimũrano gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha a borithi ĩkĩambĩrĩria. Maabitha a borithi macokire gũkĩrio hinya nĩ arũrũngani acio harĩa magana ma mbeũ njĩthĩ mahotire gũkinya mũciĩ-inĩ wa mũmbunge wa Moro Kuria Kĩmani na gũthũkangia indo cia mamirioni ma mbeca, magĩcina ngari hamwe na ciũmba cia ngũkũ hamwe na kũiya imwe cia ng'ombe iria ciarĩ mũciĩ-inĩ ũcio. Magĩcina ngari, magĩcina nginya ngũkũ nĩguo ndakĩmoragia matigaba mangĩakuire ngũkũ icio makĩria. Magĩcina njui wagĩciũria kĩ makia ng'ombe no kaini mwega ati we have been able to restore kĩndũ na kĩngĩ. Magĩthũkangia indo nyingĩ mũno na hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie matũhota hinya na ithuĩ makĩingĩra gũkũ mũciĩ nĩguo twahotire kũra, tũkĩumĩra gĩtĩ ya na thutha na tũkĩhota kweherera. Nĩguo macokire magĩjia gũthũkangia indo, magĩcina ngari ici mũrona gũkũ, magĩcina nyũmba ya ngũkũ, ũndũ warĩ na ruo rũnene mũno atĩ gũcina ngũkũ makĩria ma 10,000. Andũ 14 nĩ macokire gũikio ngono magĩkuruhanio na ngero ĩyo, no mũmbunge ũcio acokire kũrũgamia cira ũrĩa warĩ igoti-inĩ na makĩrekererio. Athuri na ahunjia mwena wa Moro makĩũria wohanĩri na ũkiranĩrĩria. Thitango ya Ason
kulingana na penal code is a very serious criminal offense na andũ acio nĩ mangĩatuĩka nĩ mekũjera mĩaka mĩingĩ mũno na angiuga ihĩtia nĩ gũcokera ihĩtia. Aikari arĩa mariganĩtie na mũciĩ wa mũmbunge wa Moro magĩtarĩria kĩũndũ matarĩ mona hamwe na guoya ũrĩa wakirĩte mwena ũyũ. Nĩ kwarĩ na tension ĩtarĩ njega na hanini tondũ nĩ tuonire kĩũndũ tũtarĩ tuona na gũgĩkorwo itũra rĩihũrĩte ihoru inene mũno nginyagia ciana nini igĩkorwo na ihinda iritũ mũno nĩ tondũ nĩ ũndũ tũtarĩ tuona na ũndũ tũtarĩ twĩrĩgĩrĩra na nĩ kwagĩire na tension ĩtarĩ njega gũgĩkorwo nĩ gwaitĩtwo thigari nginya na njĩra nene mũno ũguo andũ magĩkorwo o maihũrĩtwo nĩ maĩ nda matoĩ ũrĩa kũrĩrĩkĩrĩria. Kũringana na aikari mĩrũrũngano ĩyo nĩ ĩngĩahotire gwĩthemwo mbeũ njĩthĩ mangĩathikĩrĩirio ĩndĩ yacokire gũcũngĩrĩria hathara nene. Maugĩte matingĩenda ũndũ ta ũcio ũgecokera rĩngĩ makĩenda mĩena yothe gũthikanagĩrĩria handũ ha gũkanagĩrĩra makiuga mbica ya mĩrũrũngano ĩyo ndĩrĩ yauma meciria-inĩ mao. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mũciĩ wa Tũgino Tana. Nao anene thirikari-inĩ nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ harĩa mararĩirie mĩrũrũngano ya kũririkana arunao harĩa moragirwo nĩ maabitha borithi kiumia-inĩ gĩkĩ mahorohie mĩrũrũngano ĩyo na ithenya-inĩ rĩu metĩkĩre kwambĩka mĩario ya thayũ. Minister wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Kariuki Warũkũ oigĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩirio ahota gũkarehe wanangĩki wa indo horo hamwe na hathara makĩria. Aroria mbeũ njĩthĩ metĩkĩre gũkorwo magĩthiĩ metha-inĩ na thirikari itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagĩa na thayũ wa gũtũra na aheanĩte horo yarĩ kũrĩa mwena wa Embu. Watoto wetu, our sons and daughters ambao tunapenda sana, jameni, let's not participate in destruction of properties of the people of Kenya. Let's not participate in destruction of infrastructure which has taken years, which has taken taxpayers' money to put some of these infrastructures which we are destroying. Wakati tunaenda kufanya maandamano, inakuwa ni maandamano ya furugu, inakuwa ni maandamano ambayo haina amani. Mĩario ya Rũkũ nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ ambunge arĩa manyitaga mbaru mwaho wa thirikari magĩtongorio nĩ Elijah Njoroge wa Kũrũria wa kũrĩa mwena wa Gatũndũ ya rũgongo oro hamwe na mũrune wa kũrĩa mwena wa Laikipia ya ithũĩro ndagĩtarĩ Wachira wa Karani. Mũndũ ũrĩa wĩgĩte-inĩ nĩ William Ruto ugai ona ingiuka nĩ mũhethie nĩ president au nĩ maheni ũhoro wa ma atĩ president ũyũ tuikare thĩinĩ wa ũrĩa wĩna gĩtĩ ũrĩa ũrenda gĩtĩ aikarĩra nĩ tukamũfuata hĩndĩ ĩrĩkũ. Kuna mtu ambaye anazunguka kila mahali anaongea mambo kutusi rahisi, mara sijui Masigo, sijui ni Kasongo, sijui ni Kaongo, sijui ni nini, hizo vitu yote Mungu hapendi hiyo. Tũgĩtigana na ũhoro ũcio tũthiĩ kũrĩa Nyandarua na mĩbango na meharĩria ma mathiko ma MCA Mwamũre Bethi wa Hĩto wa Njoroge ũrĩa ũrahurũkire kumana na mũtino mũru wa barabara ũrahanĩkire kũrĩa mwena wa Naivasha nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩrĩria kwao kũrĩa mwena wa Njabi-inĩ Kĩnangobu. Mwĩrĩ wa Wahĩto rĩu ũgĩthamĩrio kũrĩa mocarĩ-inĩ ya Umash mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩrĩ nao ma MCA bunge-inĩ ya Nyandarua magĩtongorio nĩ spika wakiri Wachira wa Iganjo mathiĩte na mbere kũririkana Wahĩto na njĩra ya mwanya. Simon Ngure nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Mwĩrĩ wa mũtigaire Wahĩto ũrathamĩirio nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya Umash mwena wa Naikuru thutha wa kũrutwo Naivasha mathaa-inĩ ma mĩaraho, na thutha ũcio cikaro cia mĩbango ya mathiko ciranjĩrĩria gwake mwena wa Njabi-inĩ Kĩnangobu. Spika wa bunge ya Nyandarua Wachira wa Iganjo agwetete mũtigaire Wahĩto ta MCA ũrarĩ na kĩo makĩria kamĩtĩ-inĩ ĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩa aratungataga ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ. Ũndũ ararĩ vice chair wa kamĩtĩ ya health, nĩ mwĩ health nĩyo ĩkĩkuaga budget nene biũ, koguo nĩ araparticipataga mũno na welfare. Njuge ararĩ mentor na mathabiga kwĩ members aingĩ arĩa nini tondũ aracavaga tamu ya gatatũ arĩ kanjũ 203-207. Maũndũ macio mangĩ mothe nĩ hĩndĩ tũgũgĩthiĩ tũmenye nĩgetha tũkĩgĩa na mĩbango yothe.
nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Njabine Kĩbũrũ Kĩirũ wa Gacomba na mũrunawe wa Kanjuĩrĩ Thuo wa Gacino arĩa magwetete Wahĩto ta mũjumbe ũracangagĩra ndereti mbunge-inĩ ya kaunti na njĩra nene na ciugo thuranĩre. Mũtumia ũrĩ na kĩo mũno wĩra-inĩ maingĩ agaturera agatũbundithia umĩte na gĩkũrũ gwĩtwo Sweet Lake kũrĩa twathondeka budget ya 2025-2026 koguo arĩ wĩra-inĩ wa thirikari. Nĩ tũracakaya mũno gĩkuũ gĩake tondũ nĩ tũĩ nĩ aratũtongoretie wega na nĩ aratũnyitĩrĩire wega. Ngai e hamwe nake, reke tũmũhurũkie wega na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ na mbere wega biũ. No Beth Wahĩto ararĩ mũtongoria mwega, mũtongoria njamba na mũndũ ũratũmenyereire na mũndũ ũratũbundithĩtie wega. Ũyũ tũtirĩ hĩndĩ tũkariganĩrwo nĩ mũteti ũrarĩ njamba na mũteti ũrarũagĩrĩra bũrũri wega. Ũrĩa warĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Naikuru Maina Kairũ na ũrĩa metainio na mũtigairĩ kĩbamĩrĩ augĩte nĩ magĩte na igũtha inene, akĩongerera atĩ ona hĩndĩ merĩga mũcemanio wa bamĩrĩ Wahĩto ndahotire gwĩkinyia kumana na mĩhang'o ya kĩwĩra. Wahĩto nĩ ararĩ mũndũ wa kĩo mũno na mũndũ wa bamĩrĩ na gũtirĩ mũcemanio ũragaga wa bamĩrĩ itũ ya mbere ya Kairũ. Ũrĩa aragire no ũyũ tũrarĩ naguo ngũrika the other time, no tũrerirwo nĩ tondũ wa gũthondeka budget, koguo nĩ mũndũ ũrendete wĩra wake biũ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Aikaria matũra ma Kanjũ, Kongo, Kĩthara-inĩ hamwe na Kĩgwa marĩa mahakanĩte na mũtitũ wa Njũkĩ-inĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga nĩ magithĩtio thayũ nĩ nyamũ cia gĩthaka. Moigĩte therũ iria ikoragwo ikiuma gĩthaka-inĩ kĩu nĩ ikoretwo igĩthũkia magetha mao ma kahũa, mbembe, mboco, makandamia na nginyagia marigũ na kũmatũngia hathara nene. Maranĩirie na Johnson Mũrĩithi, riboti yake ĩgĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Therũ nĩ ciokete nginya gũkũ, ciumĩte mũtitũ igekũrũka rĩu nginya gũkũ mĩciĩ-inĩ na gũkũ ngu, rĩu tũkoria kako ũndũ tũngĩkĩrwo cio inyibanyibe. Nĩ mũingĩ ũroriganĩtie na mũtitũ wa Njũkĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ na makĩria mwena wa Kanjũ, Kongo, Kĩthara-inĩ o vamwe na Kegwa magĩtarĩrio ũrĩa makoretwo magĩthĩnio nĩ nderwo vamwe na ndinwa. Tondũ tĩ abaitũ mũtitũ wĩ bakuhĩ mũno, mũtitũ nĩ kĩndũ kilomita ĩmwe kwambata igũrũ, icoka gũkũ igatũthumbũra mũno ikĩra citũ gũkũ mĩgũnda igatũthumbũra mũno. Nderero ciumaga Njũkĩ-inĩ iya Njũkĩ-inĩ forest leta ikende bilo ciengate tũrĩte gũkũ iciaranĩte ta milioni rĩu kũna ndinwa na nderero. Kanjũ, Kongo, Kĩthara-inĩ nginya gũkũ Kanjũ ya town iroka ire mũgũ mũtitũ nĩ tũrĩrĩte mũno mũrĩthi nĩ moke matũteithio for one way area Kanjũ na Kegwa kwambata kuma Kanjũ kwambata nginya bara mũtitũ ĩtagwa Kongo. Mũingĩ wa matũra maya na marĩa mariganĩtie na mũtitũ wa Njũkĩ-inĩ nĩ ũtarĩirie thara ĩrĩa ũkoretwo ũgĩtũngio nĩ ndinwa na nderũ, kuona nĩ ikoretwo ikĩbũrũra mbembe, ngandamia, kabũa vamwe na marigũ, gũkũ makĩũria maabitha nyamũ cia gĩthaka gũkorwo makĩmateithia. Gũkũ gwitũ tũtikũragia ona ĩkĩ kana kĩ nĩ ndinwa na nderero. Ndinwa irarĩa mbembe ikarĩa nginya ngandamia, irĩte ngandamia ikarĩa kahũa ikarĩa mbembe ikarĩa kila kitu. Wĩitonye nyũmba ndigwĩgĩ kũrogu nĩ ithire gũkabũra nginya ngandamia kũrĩa. Ũgakoraga watiga kuna ngandamia ũgĩũka ibũrũrĩte biũ na mbembe kunanga tarigwe bindanĩ rĩrĩ ciũka ikĩthũkagia mbembe gũkũ mĩgũnda-inĩ. Nĩmaugĩte marĩ na mavinda maritũ rĩrĩa megũkorwo makĩrĩra nyamũ ici, kuona nĩ irakorwo ikiuma mũtitũ-inĩ na njĩra nene na gũcoka kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba ciao, no thĩna mũnene nginyagia itirakorwo igĩtigĩra nginyagia atumia. Nderero gũkũ ithũkĩte mũno nũndũ kĩrwo we wathi kũbũra kwanza we mũtumia itĩngĩkũigua no kana mũndũ ta mũthuri okire no kana mũthuri agoka kwanja atumia icio nene ndinwa atumia maraciona makora tondũ nyamũ ĩrakwathamĩria ikathamĩria mũtumia no gũtinda bau kweri atumia magĩrĩte kũibũra ona ikairabũra atumia nĩ maraciũra na ciĩga na andũ wathi kũimakia igakwathamĩria ũguo. Ngĩribotera Inoro FM kuma thĩinĩ wa itũra ĩrĩa Kanjũ wa ndino ya Njũkĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ino nĩ ceceni ya ũtugi no tana Inoro ene Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ iciti mbuthi-inĩ ũrĩa kũrĩ nũ ũtoĩ
nĩ tuba wa mathako. Naam, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ ũrarĩ na weekend poa ĩtararĩ na mbugutha yote na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũkorwo tũkĩruga 1-2 honginyi iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone ciana cia atumia ũrĩa akoretwo ikĩgangara ũndũ ũmwe na gwĩtingũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Kirabu gĩa Kenya Police mũthenya wa ira marathoithaga nginya na matũ thutha wa gũkorwo makĩhotana thĩinĩ wa ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩao rĩa mbere nĩyo ligi ĩrĩtagwo ya Kenya Premier League thutha wa gũkorwo makĩmatha kĩmera kĩao kĩa mbere gũkorwo magĩthaka thĩinĩ wa ligi ĩno na gũkorwo makĩiyũkia ũhotani ũcio thutha wa gũkorwo magĩthaka na timu ya Gor Mahia kũrĩa mahotire ngucanio ĩrathakirwo kĩharo-inĩ kĩa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩtagwo ya Ulinzi Complex. Hakuna atakayetamba mbele Polisi, hakuna ataongea mbele Polisi. Aliyopewa kapewa, mpewa hapo Konyeki. Wameipambania na siku leo wanaipata tabasamu. Leo timu ino ikarugamĩrĩra Kenya mbĩtĩka-inĩ cia CAF Champions League kĩmera gĩũkĩte gũkũ timu ya Gor Mahia na marĩ na mweke wa kũrũgamĩrĩra Kenya thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Afrika angĩkorwo nĩ makahota gĩkombe kĩa FKF Cup magĩthaka na timu njorua iria cirarũgamĩrĩra kana iria irahotanĩra thĩinĩ wa National Super League nĩyo ĩtagwo Nairobi United. Kũngĩ nakuo timu ya Posta Rangers na timu ya Murang'a Seals irahonokire ciarera gũkorwo makĩũgwĩrwo bye na Kĩmĩrũ na gwaka gũikũrũkio ngathĩ ta timu ya Talanta FC arĩa maraharũrũkirio nĩ timu ĩno ya Murang'a Seals na Gor Mahia Kĩbũgũ ona gwĩtĩka timu ya Posta Rangers no nginya mathake na timu ya Naivas FC ĩrĩa ĩrĩ ya gatatũ thĩinĩ wa ligi ya National Super League wetha mweke wa kũingĩra thĩinĩ wa Premier League. Nairobi United na timu ya AP nĩcio irarĩkirie hĩrĩ namba 1 na namba 2 thĩinĩ wa NSL na ũguo gũkorwo makĩgĩa na mweke wa gũkorwo makĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ligi ĩno nene ya Kenya Premier League. Na rĩu tũthiĩ mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratũtũiria iharo cia Kutus Primary mwena wa Mwea na kĩharo-inĩ kĩa Mũkũi Primary mwena wa Ndia Kĩrĩnyaga County kũrĩa kũrarĩ na mbĩtĩka mwaki tũrĩa aratũtarĩria. Ngĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Gĩcũgũ, gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea hamwe na gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ iratindire ikĩonanĩra thĩinĩ wa kĩvaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kutus thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Kutus League. Timu irakorwo ikĩingĩra irĩ cia mbere thĩinĩ wa kĩvaro gĩa Kutus nĩ timu ya Spencer na timu ya Castle Lion. Timu ya Spencer nĩ irakorirwo ĩkĩmandũra timu ya Castle Lion namba 2 gwa kĩbũgũ. Nayo timu ya Kĩamisiri na timu ya Njegas irakorirwo igĩthiĩ mbao 1-1 ũndũ ũrakorirwo gũcoka gũkorwo ũkĩoneka rĩrĩa timu ya Kĩthirĩti na timu ya Njegas irakorirwo ikĩonana thutha wa gũthiĩ o mbao 1-1. Timu irakorirwo ikĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ nĩ timu ya 11 Star o hamwe na University ya Kĩrĩnyaga kũrĩa timu ya University ya Kĩrĩnyaga irakorirwo ĩkĩrumio mbao 3-2. Tukiuma kĩvaro-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Kutus gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea tũthiĩ nginyagia kĩvaro-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Mũkũi gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Ndia kũrĩa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Upper Kareti Super League irakorirwo ĩgĩthiĩ na mbere. Timu ya Chelsea nĩ irakorirwo ĩkĩingĩrĩra rĩa mbere na timu ya Kiboko yao kũrĩa Kiboko irakorirwo ĩgĩtandĩka mbao 3-1. Star nĩ irakorirwo ĩgĩtandĩka timu ya Gatare Hunters na mbao 2-1. Gũkũ nayo timu ya Wazee wa Kazi magĩthiĩ mbao 2-2 na timu ya State Paris. Gwakinya mathaa-inĩ ma thaa 8 timu ya Gĩthũi nĩ irakorirwo ĩkĩona na timu ya Rangers na gũthiĩ o mbao 2-2. Na timu ya Gĩthũi na United nĩ irakorirwo nayo ĩkĩona na timu ya Rangers kũrĩa marakorirwo magĩthiĩ mbao 2-2. Gwakinya mathaa-inĩ ma thaa 10 timu irakorirwo ikĩrĩkĩrĩria kĩvaro-inĩ gĩkĩ kĩa Mũkũi nĩ timu ya Young Talent hamwe na timu ya Kĩangwasi Township kũrĩa timu ya Young Talent irakorirwo ĩkĩmandũra timu ya Kĩangwasi Township na mbao 2-2. Inooro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Kuma mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga tũiyũkie ĩmwe kwa ĩmwe nginya ngucanio na thĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika cia Club World Cup cia gwetha kĩrabu njorua thĩinĩ wa thĩ kũrĩa timu ya Real Madrid marathiĩ na mbere na kuonania atĩ nĩ njorua thĩinĩ wa mũbira ũyũ thutha wa gũkorwo makĩgũtha timu ya Pachuca na ngori 3-1. Juventus nao maraiga thĩ timu ya Wydad Casablanca ya Morocco na ngori 4-1. Manchester City nao maratungumania timu ya Al Ain na ngori 3-0 gũkũ timu ya RB Salzburg manatigana kĩbũgũ na timu ya Al Hilal ya kuma bũrũri wa Misiri. Timu ya Fluminense nao maragũtha timu ya Hussein na
ngũri nya kwa igĩrĩ. Liverpool ya kuma kũrĩ Argentina na timu ya Monterrey matinaingĩrania ona kĩ. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ timu ya Atletico Madrid megũkorwo magĩthaka na timu ya Botafogo, nayo timu ya Seattle Sounders mathaka na timu ya PSG. Inter Miami na megũkorwo makĩona na timu ya Palmeiras, gũkũ timu ya Auckland City rĩranũgũrwo kũringwo thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici mena mweke wa gũkorwo magĩcemania na timu ya Boca Juniors. Na mũndũ haruinĩ nĩ bamba moto sana. Njĩte kũrĩa bũrũri mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri maitũ. Okay, people. Today we start our trek to Makinda's camp. Hope everyone's packed and ready to go. You guys go on ahead. Mi niko sawa tu hapa. But umekuja all this way kupanda Mount Kenya. Ni nini tena? You know, that's what I thought. But nime-reflect. Niko na everything I need here. Niko na food, niko na maji, I have a blanket, I have a fire, na hata branch ya Coop Bank iko hapa manze. Uko kwingine naendea nini? Cooperative Bank has set up camp right in Narumoro at the tour gate building along Nyeri Nanyuki Road, Karibuni, for all your banking requirements. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Angĩkorwo nĩ nyama, boco, boga, ona kana gĩtheri, Roycom Choose Mix ĩtũmaga irio ciaku ikagĩa na mũcamo mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Ngugeithie na ngwamũkĩre ona thengia ya ndagĩtarĩ twetereire ũguo tuhekĩrĩra ĩtĩkĩra nyambe ngũririkanie atĩ mũtino ndũrĩ njamba. Ũguo nĩ kuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũkĩraga rũcinĩ ona kana hwaĩ-inĩ ũkĩinũka na ngari ũgakorwo atĩ wĩ 100% sure atĩ nĩ ũgũcoka. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Ũguo nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa wegera insurance ya ngari yaku kana hihi ta rĩngĩ nĩ matatũ no ũkorwo nĩ gakari gaku personal karĩa wĩtaga maika ndwĩtĩkĩre na ihenya nĩgetha ũkorwo ũkĩnengererio CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Matirakũgiora ona hanini nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa nginya we wagĩa na accident ya ngari yaku nĩ ũkũhota we mwene kũrĩhwo. Ũguo nĩ kuga wĩ covered na makĩria ma ũguo nĩ nginya ngari yaku. Oro ihinda rĩrĩ hihi ta rĩngĩ ngari yaku yathũka wetereire nĩgetha ũrĩhwo rĩ nĩ makũheaga kĩrĩa twĩtaga courtesy car. Ũguo nĩ kuga ngari ya ziada ĩrĩa ũgũtũmĩra kamũira ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gwĩka atĩa gũthondekerwo ngari. Ndũgĩtĩkĩre kwĩhĩka nĩgetha wĩgĩre bima ya ngari ya CIC. Ũtũme SMS kũrĩ 22471 ona ningĩ mandĩkĩre kũgerera WhatsApp 0703099000. CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Ũmũthĩ twĩna Dr. Tabitha Mburu na nĩ ũmwe wa gatagatĩ ka marĩgĩtarĩ arĩa makoragwo thĩinĩ wa panelist kana wa panel ya CIC Insurance Group arĩa maugaga we keep our word. Ndagĩtarĩ geithĩka. Kwega mũno na nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa kũheo opportunity ĩno nĩ CIC Insurance nĩ tondũ nĩ tũrutanagia wĩra nao tũke tũhote kwarĩria ũhoro wa ndawa cia kũrebia na ũnyui mũkĩrĩku wa njohi nĩ tondũ ũhoro wa andũ matimenyete nĩ mũrimũ na nĩ mũrimũ na nĩ ihinda rĩagĩrĩire na rĩkinyĩte ithuothe twĩ society tumenye ũyũ nĩ mũrimũ. Rĩngĩ wahota gũkora mũndũ agwĩte mũndũ kona mũndũ ahingũra gĩcicio kĩa ngari ũcio nĩ kũhũna hũnĩte no mũndũ ũcio arenda ũteithio. Koguo o ta ũrĩa tũrateithia andũ arĩa angĩ tũkĩmathondeka no wega emulate CIC Insurance tuone ũrĩa mekaga magĩthondekithia andũ aya na nĩgetha andũ othe matake this nĩ ũndũ wĩ emergency na metĩkĩre gũteithia andũ na metĩkĩre kũmenya atĩ
uhoro ti uhoro wa itherũ ni uhoro ra nina andu na ni uhoro ra lead njũragano iria ciĩkuo nyingĩ. Good. Ũmũthĩ tũkĩaria uhoro wĩgiĩ effects of alcoholism kana hitaringi mathara ma njohi nĩ ta marĩkũ? Mathara ma njohi nĩ mũndũ we mwene kũrwara nĩ tondũ wa mbere mũrimũ ũcio kinya handũ karoro gatuĩka mũrimũ wa meciria, na mũndũ ekũrika kũrwara mũrimũ wa meciria ndahotaga gwĩciria wega. Mĩkĩre yake ya maũndũ nĩ ĩcenjagia, mũhũthĩrĩre wake wa mbeca ũgacenjia tondũ akoragwo na mathirĩ. Andũ acio aingĩ makoragwo na mathirĩ maingĩ mũno. Akorwo nĩ wĩra mũndũ araruta kũrĩa guothe gũkoragwo na tũrũni, akorwo nĩ ka fridge, akorwo nĩ ka ngari, akorwo nĩ gakĩnioire no ndarĩ ngari agũra. No mbeca ici ikahana nĩcio cia mũnina tondũ mũndũ aingĩra kĩrabu akoima Monday anina mbeca icio akanjĩrĩria gũkomba, na hĩndĩ ĩyo nĩ kuga maũndũ make ma mũciĩ ndekĩte tondũ nĩ kũrĩ na gũkĩrĩha nyũmba, nĩ kũrĩ na gũkĩrĩha cukuru na nĩ kũrĩ na upkeep ya family. Kuo family ikanjĩrĩria ku break nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ na gũgahana mĩciĩ rĩu nĩ ĩtuĩkĩte thĩna, ciana ikaga wa gũcithomithia nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ. No ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ wega tũmenye ũhoro ũyũ nĩ mũrimũ. Thaa ici rĩrĩa economy hana ũguo rĩ, andũ nĩ maranegena mũno makĩria thĩinĩ wa wathani ũrĩa wĩkuo kahinda gaka, na mathĩna maingĩ mamwe marĩa marerĩkana nĩ ũhoro wĩgiĩ unemployment kana wagi wa mawĩra. Ũyũ nĩ ũhoro ũngĩcũngĩrĩria andũ aitũ kũingĩra thĩinĩ wa ũnyui wa njohi. Ũyũ nĩ ũhoro ũcũngĩrĩirie mũno andũ kũingĩra ũnyui-inĩ wa njohi. No ũndũ ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega nginya ona andũ kwĩrutĩra tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ ona thirikari ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩ gĩũke gũteithia kũruta wĩra. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, ona akorwo nĩ ta mũtumia, nĩ wonaga mũtumia nĩ erutĩra agathiĩ gũkeraga tũnyeni, agathiĩ kwendagia tũnyanya, akona irio cia kũrĩo. Andũ onao especially youth ĩrĩa twĩnayo nĩ wega me embrace mawĩra ma moko tondũ mawĩra ma moko nĩ marateithia andũ mũno na mũndũ ndangĩrara atarĩ na tũbeca. Tũtige gwĩkĩra ũhoro wa gwĩciria no mũhaka tũrĩte wĩra wa wabici tondũ wĩra ũcio tũtingĩkĩhota kũigana ithuothe wa wabici. No ũhoro wa ma nĩ atĩ ũhoro wa kwaga wĩra nĩ ũhoro mũnene. No ũhoro wa mũndũ gwĩtĩkĩra rĩu ndirĩ wĩra nĩ ndathomire na ndĩna maratathi, ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa mũnene na ũrĩa ũrarehe thĩna mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Okay. Dr. Tabitha Mburu nĩ njũĩ tũngĩaria ũhoro wĩgiĩ effects of alcoholism kana mathĩna ma njohi tũtingĩrĩkia no mũthĩ. Ĩndĩ nĩ twacokia ngatho mũno makĩria ũcio nĩ Dr. Tabitha Mburu ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa panelism kana panelist gatagatĩ-inĩ ka arĩa makoragwo rungu rwa CIC Insurance Group agĩtũtara makĩria. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group, kambuni ya CIC Insurance Group. Ithuĩ twĩ mũruna waku wa o mũthenya barabara-inĩ. Angĩkorwo ũrathiĩ wĩra, ũrutaga wĩra wa gũkua mũingĩ kana mĩrigo, wĩna thabarĩ na famĩlĩ yaku wikendi, CIC nĩ ĩrakũgitĩra. Tũrakũhe mũbango mwega na mwagĩrĩru makĩria wa insurance, tũgakũhingĩria claim ciaku na ihenya, tũgakũhe ngari ya kũhũthĩra yaku yathũka na maũndũ maingĩ megiĩ ũhũthĩri wa barabara. Wĩna CIC Motor Insurance, thabarĩ ciaku ciothe nĩ njagĩrithie makĩria. Tuma SMS kũrĩ 22471 kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000 kana ũtwandĩkĩre email izebima@cic.co.ke na ningĩ no ũcerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. We muthe we Wadaro. Oye Wadaro nĩ niĩ no muthe ri ngũmwethete ngamwaga nĩ atĩ ũranjĩra ũguo tondũ no mũthuri ũmwe tu arĩ rĩtwa rĩa muthe. Na nĩ ahurũkire. Nĩ ahurũkire rĩu ngũĩ nĩ ũrenda kwaria ciake. Reke ngwĩre ciana ciake nĩ ikenaga mũno tondũ rĩu ciana ciake ciũria maithe na manyina guka hanaga atĩa maneagwo ngiri maneagwo mbeca nĩ gukaguo. Ndarĩ gwa chachi hiro nĩ gũkuona kuo nĩ ũkũnyona ngĩruta ngiri ngĩũria andũ no ngĩenda ĩno mothe makĩoya moko igũrũ na nĩ kwarĩ andũ aingĩ makĩria ma andũ ngiri ithatũ ngĩmĩiga thĩ ngĩmĩkinyanga ngĩrũgarũga igũrũ rĩayo ngĩmĩoya ngĩmoria no ũkũmĩenda rĩu rarĩ na gĩko othe moko igũrũ ngĩmĩkonjania ngĩmĩtuĩra mata ngĩmĩrekia thĩ ngĩmĩoya rĩngĩ no kuenda ngiri ĩno mothe ningĩ makĩoya moko ngĩmoria atĩrĩ kamũtaro na ũrĩa hanire mũtumia warĩ haha mbere akĩnjĩra atĩrĩrĩ it doesn't matter how clean it is, the value remains the same. Nĩguo nĩ kuga atĩa ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona kana nĩ nangĩrĩria nĩ gakũnja kũnjwo rĩ
ugima wayo ri uri oho Wandaro. Yes. Withondekere matu-ini. Niguo gwaku. Withondekere matu-ini gwaku. Weherie hero thiini wa mucii waku. Tondu gikeno kia matu-ini ri kiumaganaga na ngoro yaku thiini. Kiumaga ngoro yaku thiini. Niguo. Ngoro yaku thiini ri nikuo uthondekagira gikeno na kieha. Niguo. Na ono thiurukirio ni mathina ri matininaga value yaku. Your value remains the same. Your value remains the same. Ruona ona ngoyo renda kuga atiriri mundu uratuthikiriria mararire ri ina angi marahingeirwo nyumba mundu uyu waroka toye guthie wira kuri value yake ri oho ne ngiri ngumba kumbe no ndicenjetie ona he mundu watiga uyu watahwo ngari ni ona mucie wagitahwo nginya buroti riu ri nginya hakui kugia ironda cia nda urage ironda cia nda na andu aria managia ngari mangirwo moe moko ni ukuoya iguru ni wanagia ngari we ukuoya iguru ninge ri gucoka na thutha kwa ndurume ri gutionanagia eguoya ni kugira nditi igiraga nditi ni undu wa rume nigethe rekatia iringe kindu kiria kiharia mbere niguo ndera kwira mundu mucoku na thutha mundu ucio no tio ngumba kumbe tina god no tio ginyange the value remains the same ni nditi ucokete na thutha kugira ta ndurume Bandaroya kana ndukoe niguo mugue ndothiaga haraya utambite gucokio no ta na thutha niguo no nginya mbe acokio ugirirwo nditi niguo ka wagitigira ni gucoka na thutha kuwa takiri problem aca ndu ciakwa mutigathekerera ona mona ngwite no ndirugama niguo mika mugwanja niguo mwari wa mbere ngai akurathima Wandaro ona guo waiga ri ucio ni undu wa bata muno mundu wothe uraigua te murangiririe ri ni amenye value yake ndicenjetie ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 22 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũthĩ arĩ mũthenya wa Jumatatũ kiumia kĩu kĩrathirire tũkoretwo tũkĩaria ciĩgiĩ Roycom Choose Mix na tukauga ũrĩa maũndũ makoragwo marĩ kana ũrĩa maũndũ makoragwo memega na ũrĩa andũ makoragwo makĩruga na tũrauga ũrĩa andũ aitũ marugaga irio na njĩra njega. Wiki ĩno nayo nĩ twaingĩra thĩinĩ wa Pika Kama Wewe na Roycom Choose Mix. Turaugire ithuĩ tukoragwo tukiruga ta ithuĩ kana ithuĩ tukoragwo tukiruga ta ithuĩ ũrĩa twendete kũruga kana nĩ tumbukiza kana nĩ nyeni kana nĩ kĩrĩa gĩothe ũgũkorwo ũkĩruga mũthikĩrĩria ihinda nĩ ikinyu uruge wega na Roycom Choose Mix. Nikio ngwenda kwamba kuhiuka moja kwa moja ngumenyithia ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩruga we nĩkĩ wendete gũkorwo ũkĩruga rĩu nĩ ihinda rĩega mũthikĩrĩria wĩna Roycom Choose Mix ũhote gũkorwo ũkĩongerera mũcamo mwega na thubu waku ũkorwo ũkĩnyita wega na ningĩ mũnungo na mũcamo ũkorwo ũrĩ mwega. Wĩna Roycom Choose Mix ĩthondeketwo na mũtukanio wa coriander, tangauthi, gĩtũngũrũ gĩa saumu, mdalasini, turmeric, cumin na methi na tugaga ici ciothe cirĩ thĩinĩ wa one spice no gakorwo ũrĩ mwega. Kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩruga ũngĩruga nyama dry fry ũngĩruga nyama ĩna thubu mũthikĩrĩria nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩruga thubu mũmata nĩ mboco ũraruga nĩ kamande nĩ minji ũraruga no wende ikorwo na mũcũthi mwega nĩ nyeni ũraruga mboga kana nĩ kabici kana nĩ nyeni kana nĩ spinach kana nĩ managu kana nĩ terere kana nĩ kunde kana nĩ o kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo ũkĩruga we wendete kũrĩa thamaki mũthikĩrĩria Roycom Choose Mix nĩ ĩrakũrehera mũcũthi ũcio unyitete wega na nikio turakwira ena mucamo mwega ena munungo mwega na ni kuma gramu 7 gramu 70 rodo muna gramu 500. Roycom Choose Mix maundu maku magakorwo mari mega na kiumia gĩkĩ wona ndacokereria nĩgũkũmenyithia maundu maingĩ nĩkĩ kĩu wendete gũkorwo ũkĩruga we nĩkĩ kĩu urugaga ũkaigua ti itherũ ndaruga wega gwa kahinda ka mĩaka 40 tukoretwo tukĩteithĩrĩria a Kenya kũruga irio ciĩna cama mwega kũruga irio ciĩna mũcũthi mwega na toguo tumaya mothe maroka kuma kũrĩa kwa Roycom Choose Mix. Mũthikĩrĩria wona twacokereria no twende ũtũririkanie kĩrĩa wendete kũruga na no hote gũkorwo ũkĩhũthĩra chicken flavor no hote gũkorwo ũkĩhũthĩra spicy beef flavor na ingĩ ta icio kuma kũrĩa kwa Roycom Choose Mix. Turauga ũhoro wĩgiĩ chef of the day rĩu nĩwe wiki ĩno tũkwenda gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩruga nĩkĩ wendete kũruga na tũkorwo tũgĩgũtuga moja kwa moja arĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 20 na mũthuri wĩ haha nĩ arĩkĩtie kũingĩra tũkwenda kũina rũrũ rũmwe
nyota wa thayo akude thayo tuone thayo ukiona mundu tenda thayo ndukamumene muigwire thano mwetanire na iguru anyitwo nĩ nyota wa thayo akude thayo tuone thayo ngwirutanĩrie njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo ũrarocumaga mbara-inĩ ngwirutanĩrie njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo ũrarocumaga mbara-inĩ arĩa makwĩrĩire iria-inĩ mateng'eretie Isiraeli kũu kwarĩo kwĩendera tondũ matiacaragia thayo magĩkunĩkanio iria-inĩ arĩa makwĩrĩire iria-inĩ mateng'eretie Isiraeli kũu kwarĩo kwĩendera tondũ matiacaragia thayo magĩkunĩkanio iria-inĩ ngwirutanĩrie njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo ũrarocumaga mbara-inĩ ngwirutanĩrie njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo ũrarocumaga mbara-inĩ Ngaro ithie bara ndigĩtĩkĩra tondũ roho wa Jehova nĩanganĩtie ingĩenda kũherithio tu ngũthingata thayo akene ingĩrugaro ithie bara ndigĩtĩkĩra tondũ roho wa Jehova nĩanganĩtie ingĩenda kũherithio tu ngũthingata thayo akene ngwirutanĩrie njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo ũrarocumaga mbara-inĩ ngwirutanĩrie njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo ũrarocumaga mbara-inĩ mũndũ ũtaiyũ akũrakara korwo kwĩheanwo ngerenwo ati therũ ũcio no aheo tondũ nĩ mũtaũku mũno na nĩoĩ bara ndĩrĩ mwago mũndũ ũtaiyũ akũrakara korwo kwĩheanwo ngerenwo ati therũ ũcio no aheo tondũ nĩ mũtaũku mũno na nĩoĩ bara ndĩrĩ mwago ngwirutanĩrie njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo ũrarocumaga mbara-inĩ ngwirutanĩrie njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo ũrarocumaga mbara-inĩ ũthukĩri ũru na ũru rĩndĩ kũrĩa Ngai riugĩte ũru ndũgathama gwake ĩmwĩrĩhĩria nĩwe mũru kaba gũtũkia Jesu thayo mũthukĩri ũru na ũru rĩndĩ kũrĩa Ngai riugĩte ũru ndũgathama gwake ĩmwĩrĩhĩria nĩwe mũru kaba gũtũkia Jesu thayo ngwirutanĩrie njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo ũrarocumaga mbara-inĩ ngwirutanĩrie njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo ũrarocumaga mbara-inĩ ngwirutanĩrie njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo ũrarocumaga mbara-inĩ ngwirutanĩrie njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo ũrarocumaga mbara-inĩ tumwitaga Dennis Mutara kuma kũrĩa gũgwĩtwo Murang'a. Asante sana Maragwa. Rũbũra tũkinyiria wega thaa igĩrĩ na thaa igĩrĩ tigarĩtio ndagĩka 15 na mo mathako-inĩ FM
mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Nĩ twacokereria mũthikĩrĩria rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa Pika Kama Wewe Challenge. Nĩ atĩa ũrugaga tumbukiza yaku kana ũkaruga kana ũgakaranga ngwacĩ ciaku kana ndũma ciaku kana nyeni ciaku. No twende gũkũnengereria gift hamper kuma kũrĩa kwa Royco. Tathikĩrĩria warĩkia ũkwambĩrĩria SMS na kiugo Royco. Royco nĩ ROYCO. Ĩrũmĩrĩrwo nĩ rĩtwa rĩaku kũrĩa ũrĩ na recipe ĩrĩa ũrugaga nayo kana hitho yaku ya ũrĩa ũkoragwo ũkĩruga ũtũme kũrĩ namba 22989 na nĩ ngorwo ngĩkũnengereria mweke wa kũhota gũkorwo ũkĩruga wega na to kũruga wega mũthikĩrĩria nĩ gũkorwo ũkĩruga tawe mũthikĩrĩria na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ reke twarie ciĩgiĩ kĩndũ kĩmwe ndwagĩrĩire nĩ gũkorwo kĩaga thĩinĩ wa riko rĩaku. Royco Mchuzi Mix na kũrĩa andũ makoragwo makĩhũthĩra cubes na ikamateithia mũno, no Royco Mchuzi Mix nĩ oto ya kuongerera mũcamo tu mũthikĩrĩria, nĩ tũmaga mũcothi waku ũkorwo ũnyitĩte wega mũnungo mwega mũthikĩrĩria ona ũgakorwo ũkĩigua irio icio nĩ njega ona rangi nĩ iheaga rangi nĩ iheaga irio ciaku rangi wega na nĩkĩo tũrakũririkania atĩ wĩna Royco Mchuzi Mix ĩthondeketwo na mũtukanio wa indo cia kĩmerera, coriander, tangauthi, kitunguu saumu, mdalasini, turmeric, cumin na methe. Ici ciothe itukanĩtio igakorwo ciĩ kĩndũ kĩmwe. Ũngĩenda kũruga nyama, mboco nĩ tondũ wa wewe ũrarĩa ngima kana cavaci, mboga nĩ tondũ wa kũrĩa ngima, wewe ũrendete kũrĩa ngima na thamaki kana mũcere na thamaki wĩ mũrũmbũiya wega, Royco Mchuzi Mix ĩrakũrehera mũcothi ũcio ũnyitĩte wega na to ũguo tu mũcamo mwega wa gũkũgucĩrĩria. Bei nĩ ĩrĩa ya gũkũrũmbũiya we mũthikĩrĩria na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ Royco Mchuzi Mix brings out the chef in you. Ambĩrĩria kwandĩka SMS nĩgetha tũgũtuge rũcinĩ na ũkorwo ũgĩikara wega. Arĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 12. Reke nyambe ngũririkanie rĩu we hihi wĩhokeirwo kana wĩhokeire andũ arĩa wendete ta ciana kana mũtumia, no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku, no ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera WeGo, nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kuri namba 20425 onawe kuona shaba WeGo, let's go. Na tuthiĩte oro ũguo mũthikĩrĩria, mũthako wa rembesha maisha nĩ wacokereirie wega nĩgetha gũgũthakaria mũtũrĩre makĩria. Wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca bari tabarĩra-inĩ citũ ciothe, ũrabatara kũhihinya star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. O rĩngĩ hihinya star 272 star 1 hash na tũkwĩraga to nginya ũkorwo wĩna airtime thĩinĩ wa thimũ yaku, no ũngĩkorwo wĩikarĩte wega wĩna ciringi cia kũigana rĩmwe nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩgũrĩra voucher kũrĩa kwa rembesha maisha. O rĩngĩ namba nĩ star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash uhote gũkorwo ũgĩikara wega. Na mũthenya wa ũmũthĩ twakũririkania nĩ mũthenya mwega, mũthenya wa Monday tukĩambĩrĩria kiumia, reke oro nawe uhote gũkorwo ũgĩikara wega. Na to ũguo tu nĩ gũkorwo ũgĩikara wega ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩkĩo twakũririkania oro rĩngĩ mahinda na mathaa nĩmo merĩkanaga gũtarĩ, no ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ kũmenya atĩ ũmũthĩ nĩ kwega gũkĩra ira, na nĩkĩo tũkwenda o rĩngĩ ũhiũke moja kwa moja, na nĩngwenda gũthiĩ rĩu ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũyũ ũngĩ. No gũkũririkania Monday yambagĩrĩria wega nĩ tũkorwo na ndĩkĩ itwa mohoro Benjamin Wangari oro rũmwe na mũndũ wĩtagwo Njoroge mathaa-inĩ macio mangĩ. Ĩmũrĩria nĩwe mũru tukĩina na wangi no maraina ũiye ng'aragu na mathĩna na twatũgũtheka makarĩra gĩkeno kĩao na rĩrĩa tũrĩ hatĩka-inĩ cia ruo rũingĩ woi Ngai thathaia gĩkũyũ
gitu Ngai dada ya Gikuyu gitu Aria tatumire makareithie Mariaga ng'ondu nginya rũa Cũthĩrĩria mũtitũ wa Kĩanya Kainga na mĩtego titũire moigagĩrĩria mbuto kiuga wũi Ciana nĩ mwacianĩkĩire riũa Ciana nĩ mwacianĩkĩire riũa Ngai baba Kanyumba ni kare Na noigaga ritari manyoya Rimutware weru wa Rukenya Ndemethio ngomwira nyumba itu no mugakaya mure rume woi Gunaruka mokimenya menye Gunaruka mokimenya menye Mogatanga ni uraguire Mundu mugini oi kwina ituika Mene mene tekeri-ini thiomi Iria cionirio nĩ Mũkandisa rũthingo-inĩ rwa nyũmba yake woi Mũtaũri mũũgĩ akiuma naku Mũtaũri mũũgĩ akiuma naku Johana unjĩrie Isiraeli ũhoro wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo mwĩrire ũthamaki-inĩ mũku thutha mamũrugire na nyũngũ-inĩ nĩ mwerĩire na kanyuĩ rekei tũcokie mbara nginyo rekei tũcokie mbara nginyo Cai ũrĩa wanyuirwo wa rũcinĩ kũrĩa nyũmba-inĩ ĩrĩa ya Kĩng'ong'o ithe wa Gĩthĩi na Mũthengi nĩ mariganĩirwo nĩ gĩthweri na magĩtambũka atĩrĩrĩ wũi na mwaki wa Gĩkũyũ gĩthata na mwaki wa Gĩkũyũ gĩthata makerwo maima atene kabira seya Ndemethio mũkuga ndĩna rwakwa nĩ wĩra wa Ngai ndĩrahingia inyuĩ matũmire ye ũthoni mũgakora thoni marumĩtwo na mũirĩtu mũgagĩtunywo ũi mũkoima ngũtaha kũria thenge mũkoima ngũtaha kũria thenge mũirĩtu mũgatunywo tondũ no manĩru mano nyũmba nyũmba tumwitaga John Demathio nyũmba mwenao na nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka ithano ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ harĩa hothe ũngĩkorwo kwamĩte no gũtũmenyithia rĩrĩa gũthiĩ kũrĩa barabara-inĩ citũ nĩgetha tũrore ũrĩa gũikaire
nĩ ndamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩa barabara-inĩ citũ, ũguo karibu sana nĩgetha tũmenye ũrĩa gũikaire, tũcoke tũgeithio nĩ Benjamin marĩ na mũndũ wĩtagwo Njoroge. Hagaria Traffic. Thika Road jamu yambĩrĩirie handũ hegwĩtwo Allsops, na kũrĩa Kiambu Road jamu yambĩrĩirie handũ hegwĩtwo DCI. Wahũthĩra kuma harĩa hegwĩtwo Pangani ũke ũguo nginya Murang'a Road wĩingĩre Global Roundabout, kũratuĩka kũrĩ na jamu kana kũrĩ na kajamu ona gũtuĩka nĩ karathiĩ. Ũngĩenda gũthiĩ mĩena ya Upper Hill na kũrĩa kũngĩ no ũhũthĩre Professor Wangari Maathai Road. Kipande Road ngari nĩ irathiĩ na kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Kenyatta Avenue kũratuĩka ti kũru mũno. Angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte tũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989. Hagaria Traffic. Kukinya hau rĩu reke tũnyite ũgeni Benjamin Wangari Road mwena wa Werũ wa Nyambura. Wangari, karibu sana. Asante sana. Wĩ thayũ? Niĩ ndĩ thayũ na ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Yes. Wa mbere wamũkĩre ngeithi cia mwanya kuma kũrĩ Vika Michael Gĩthĩnji. Yes. Na mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa African Men Fellowship ũgwĩtwo Mwarimu Naftali Gĩthĩnji. Na aikari ashirika a kanitha wa ACK Kanjũ eretwo Mary Magdalene. Yes. Ni makenete muno na andũ aikari arĩa marigicĩirie hau. Okay. Ni marakenire muno. Na ndirĩ ndona andũ ega mena ũrugarĩ mwega na mũthaka. Ta andũ acio. Okay. Ni twakena muno. Na mwaina biũ. Turakĩrĩkagia thaa 8:30. Ni twambĩrĩtio thaa 4. Na nĩ kũina. Nĩ kũira gũtheri. Twacoka twahunjĩrio nĩ Evangelist Ndinga nĩ ngũrikana rĩtwa rĩake nĩ Nyamu. Tũbundithie uga kĩrĩa Ngai arenda ũtuĩke ona mangĩkũgirigĩrĩria gũtuĩka. Rĩu Ngai aikone tanyĩte ũgatuĩka president ndũkamake. Mũtiramakania ũgakorwo na mĩaka igana. No nginya ũtuĩke. Ũhoro ũcio ũtũkenetie mũno. Rĩu aikari a Kanjũ tũmacokerie ngatho na njĩra nene mũno makĩria Father Michael Gĩthĩnji, mũtungatĩri Michael Gĩthĩnji Vika, na mũndũ gwĩtwo Naftali Mwarimu Gĩthĩnji na baba wao arakũngagĩra mĩaka igana rĩmwe. Very good. Nĩ thambaga na mahehu. Mai. Ihoro wa gwĩthambaga na mahiũ rĩ megũkũhingĩrĩria. It was a good day. Thank you so much andũ a Kanjũ. Thank you very much. Kanjũ. Mũndũ wa Nyambura, karibu sana. Good morning. Good morning. Kiu gĩa gwĩthamba na maĩ mahehu ndabundithio nĩ mami witũ. Aya. Maĩ mahehu rĩ. Nĩ matheukagia mũndũrũme ũthiũ na ngwĩciria nĩkĩo hana ũguo. Nĩguo nandĩka ũirũ keho we. By the way na ndĩthamba na maĩ mahehu. Haya. Ũguo ndũ nĩ moe ndawa nĩ itaramenyete. By the way rĩ, mathĩna maya mothe ona tũkĩigĩra ona nĩ harĩ kaũndũ kangĩ. Niĩ ndakorire baba agĩthamba rũĩ kũrĩa kĩanda. Rĩu harĩ na ũndũ ũngĩ mwagĩrĩire nĩ kũmenya. Ona ma stress ma tũkona mo Nairobi. Uthi ucarie either nĩ kĩbucket kana nĩ kĩndũ wĩingĩre ice-inĩ. Ice wĩingĩre ice-inĩ. He president wĩtagwo rĩrĩ Vladimir Putin nĩ endete ũguo mũno. Angĩheo ma pressure mũno he kũndũ ambataga na kũrĩa ũguo akaruta nguo ciothe agatigwo na karĩako akaingĩra ũguo kĩbarabu-inĩ kĩu akiuma hau umaga meciria me clear. Ũngĩikara hau ndũgaikare ndagĩka nyingĩ ũikare cigana igĩrĩ. Ona nĩ kwambĩrĩrio gũkũ Nairobi nĩ ndĩronire handũ ndĩronire ha Village Market. Nĩ therapy njega. Nawe ũkarĩha gwa cigara kwa igĩrĩ wa 2000 gwĩthamba tu na barafu. Angĩkorwo hena benefit ya mwĩrĩ. By the way kaba gũkĩrĩha. By the way ma pressure marĩa mothe tũkoragwo namo ndĩronire ndagĩtarĩ ũcio agĩtarĩria akauga atĩrĩrĩ mathiaga hĩndĩ ĩyo. Ta wĩ ũrĩa andũ arĩa maikaraga mũtitũ kaĩ nĩkĩ matarwaraga. Andũ arĩa maikaraga mũtitũ. Nĩguo by the way. Rĩu na kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka. Ndakwĩra kwaja kũrĩa Amazon rĩ. Yes. Kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka rĩ nĩ kuoya rũcamio tũingĩre mbunge. Othe tũmatĩrĩrie ũguo tũmatwarĩte na kũ. Ta ng'ombe ikĩgwo mũnanda. Othe nginya village. Andũ mathere. Andũ matherũke. Pressure yume. Na nĩ tũraina rĩrĩ na patron. Wa mashabiki wa mashabiki gũkũ Kenya na diaspora.
Very good. Na rokara mucere. Turabe yo mucere. O mundu wake. O mundu wake. Na reka ati. Na roiga ndoria maiya dibai. Meko ati ni mwathani. Matigatinde magathuburo. Mwathani ameke ati. Thank you patron. Ndiratigiriria akiuga wanta mario hau. Ario hau wanta kwaja ririkanagia ndo kamera atiriri. Ndo auga ni ciamani wa Jubilee. Ati ndamwirire inyuĩ twĩke ati mukiuga mugokira tene. Riu mukomaga tene. Tha igĩrĩ cia rũcinĩ kahinda ga gũthomera mohoro na njĩra nguhĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Roshine roega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ ũrĩ mũciĩ wa ũtugi Otana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Thirikari nĩ thingatĩtwo ĩhũre njeki rũhonge rwa iganda nĩguo gũteithĩrĩria mũbango wa gũthondeka meke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua aroiga ikinya rĩu nĩ rĩgũcangĩra hanene kũhũrana na ũkĩa na ningĩ ona kwarahũra wonjoria matũũra-inĩ. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa bamĩrĩ ya mũigithia ũmwe wa gũtuma indo cia njũa gũthamĩria wĩra wake itũũra-inĩ rĩa Gathũri kũrĩa Maragwa kuma Nairobi, kũrĩa andĩkĩte andũ matanyihĩire 40. Mwandĩki witũ kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Wethine no wecirie wĩ kĩganda-inĩ kĩnene kĩa Gora kumana na mĩhang'o kĩondorita ya ũrengi wa Gora na ũtumi wa indo ta iratũ, mĩcibi, ibeti gatagatĩ ka indo ingĩ iria ihũthagĩra Gora. No ĩndĩ gũkũ nĩ mũciĩ kwa mũndũ itũũra-inĩ rĩa Gathũri wodi-inĩ ya Kamahoha gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, kũrĩa bamĩrĩ ĩno ya Ndegwa yathamĩirie wĩra ũyũ gũkũ kuma o hĩndĩ ya COVID-19. Ona andũ arĩa me kũrĩa State House thigari nĩ ndiĩ ndĩmathondekeire hosta ciakwa nĩcio mekĩraga, tũgeka finishing ya iratũ gũkũ mũciĩ, tũgacithondeka tũgekĩra finishing gũkũ, tũgacirĩkĩria gũkũ magũraga njũa na gũciĩtinangia na cerahani. Wĩra ũrĩa wandĩkĩte aruti wĩra makinya 40 na indo iria ciathondekwo ikoragwo na thoko Thika, Kamũkũnji na Karioko Nairobi. Na o mũthenya na makĩria rĩrĩa thukuru iracokwo nĩ mahotaga gũthondeka iratũ 500 mũthenya na mĩcibi ta 400. Ona kũrĩ ũguo Ndegwa agĩcakaya kwaga gwĩtũma kwa andũ ethĩ mwena ũyũ. Nĩ maremirwo nĩ kũruta wĩra na tũtimenyaga nĩkĩ gĩagĩria marute wĩra tondũ nĩ twamaheaga irio, twamaheaga support ya irio na nginyagia gwa gũkema. Na nĩ kumana na kĩo kĩu President William Ruto ahotire kũmakũrana rĩrĩa mararĩ monanio-inĩ ma thundũri na igithia mwena wa Thika Greens, kũrĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Murang'a Chambers of Commerce, na akĩmerĩra kũmateithĩrĩria kwambĩka kĩganda, kũrĩa amerire ciringi mirioni 1 na rĩu ĩrehetwo gũkũ nĩ mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua. Korwo no tũhote kũgĩa na factory tondũ nĩ andũ maroneka mena kĩo, no tũhote kwandĩka andũ aingĩ na tũhote gũkorwo tukĩhũrana na ũkĩa. Kwoguo no njuge ici nĩcio njĩra iria ingĩ-encourage atongoria arĩa twĩnao o ũndũ ũmwe na atongoria aitũ thĩinĩ wa thirikari. Angĩkorwo harĩ na empowerment tũraria ũhoro wayo, nĩ empowerment ya gũcreate mawĩra teno. Na ĩta njĩra ya gũcokia guoko nao makĩheana iratũ gwĩ ciana iria hinyĩrĩrĩku thukuru-inĩ ũyũ wa Gathũri na mĩcibi kũrĩ amwe ya aikari arĩa mekinyĩtie. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Gathũri gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari nĩ akomithĩtie ngero cia ũragani iria ikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ nĩ maabitha borithi wa Ngari aroiga nĩ nginyagia thigari iria ikuruhanĩtio na njũragano icio iherithio kũringana na watho wa bũrũri. Aroiga kiumia-inĩ gĩkĩ kũrĩ mũthenya wa gatatũ nĩ magathingata minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba
Ataririe makinya maria thirikari yoete kuri thigari iria ikoretwo igicukirwo ngero cia gutharikira andu ethi hindi ya mirurungano na ni uhoro urahanika riri kuharariirio mirurungano ya kiririkano kia andu ethi aria moragirwo mwaka muthiru hindi ya mirurungano ya kuregana na ndereti ya kigina. Vijana wale wanatoa maoni yao kwa mtandao wasiuliwe sababu ya maoni yao. Ukikuwa kwa ofisi ya umma lazima ukue umezoea kutupiwa maneno. Kama uwezi vumilia, ondoka kwa ofisi ya umma. Mimi mwenyewe ile mambo nimeambiwa hapa kila siku, kama nikupeleka watu kotini si nitashinda kotini. Watu wakue na thick skin, watu kuuliwa sababu ya TikTok ama uliandika Twitter ama uliandika Facebook sio haki, na hiyo si maneno inafaa kuendelea. Hatutaki kuona kina mama wanalia wamepoteza watoto wao kwa njia ambayo haifai. Yule kijana yuko saa hii kule anaitwa Boniface, anatoka mahali mimi nilizaliwa. Unapigwa risasi kwa kichwa. Sio haki na sio vizuri. Na nimesema hivyo sababu hata sisi bunge tuko na mjadala Wednesday na waziri wa security. Tumuulize haya maswali. Lakini pia sisi vijana tuwajibike sababu hii nchi ni yetu sisi wote. Ja bururi riu na thirikari ya Amerika ni iteteire ikinya ria ria kuingirira bara iria ikoretwo igithie na mbere gatagati ka mbirarũ cia mabũrũri ma Iran hamwe na Israeli. President Donald Trump aroiga mbirarũ cia bũrũri wake ni irahotire gũthũkangia na njĩra nene iganda iria ikoretwo ikihũthĩka gũthondeka matharaita ũgwati ma kĩnuclear. Ĩrĩ ona kũrĩ ũguo ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ndĩrĩ ĩratheria ũhoro wĩgiĩ gũthũkangio kana ũthũkangia wa matharaita macio ta ũrĩa Trump anĩrĩire. Maya marahanĩka rĩrĩ thirikari ya Israeli ĩtũgĩrĩtie Amerika nĩ ũndũ wa kũnyita itemi harĩ kũhũrana na kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ wathani mũru wa bũrũri wa Iran ũkĩrĩkana nĩ ũrathugundaga kũhũthĩra matharaita macio ũgwati kũrĩ mũingĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre wona cihanda thaa ithatũ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rushini rwega muthikiriria wa Inoro FM na manemo tukuharĩirie kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria ni njetago Jathan Kamau. Wonjoria nyanya gũkũ Nairobi no hathara maratara kuma na gũcenjia kwa rĩera. Maguta na thagia gũkorwo kwĩna magetha maingĩ ma nyanya, gũcenjia kwa rĩera nĩ gũcũngĩrĩire imwe gũthũka na kũnyihia faida ĩrĩa monaga. Nyanya ni nyingi kabisa, watu wanaangalia tu wanunui. Sasa kama saa hii tunachukua na masanduku kama 7,000, 8,000 kulingana na quality ya hiyo kitu unataka. Naosa juu ni nyingi hainunuliwi. Weather pia ni sio mzuri sana. Hata saa hii tumewacha nyanya imekuja na lori, unaacha inarudi. Tena inaosa unamwaga. Mvua inanyesha inaenda na nyanya kwa shamba. Kweli pia iko juu. Ukipata nyanya kidogo bei imepanda. Nigena kunyihia kwa agũri nĩ gũcokete gũkahutia wĩra wao kũrĩa onjoria maroria thirikari kũmakĩra thito cia kũhia magetha mao nĩguo gwĩthema gũthiĩ hathara. Sasa tumeshindwa tutafanya aje juu ya nyanya. Ukihusia mteja anataka kwa moja 10 bob na ukisha moja 10 bob hata hiyo faida huwezi pata kwa hiyo nyanya yako. Sasa ile kitu naweza kuongeza hapo ni tunalia upande wa biashara, pesa hakuna. Tunaomba tu kama hiyo uchumi kama inaweza kurudi chini.